ngioe mweke gukunyita ũgeni we ũratuthikĩrĩria o harĩa hothe ũrĩ gwĩria atĩ nĩ mũthenya mwega ũrĩa Ngai witũ athondekete tũkenere ũndũ ũmwe na tũmũcokerie ngatho. Ndirĩ wika thĩinĩ wa studio ta kawaida ndĩna mũruna wa Bogo nĩ ngatho Wanjikũ na ngeithie mwĩroreri wa Kĩheo TV harĩa hothe ũratwamũkĩra. Ngai kũnyita ũgeni ũmũthweri Jumamothi njega na ya kĩrathimo ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kiugo kĩa muoyo. Koguo harĩrĩria ngoro yaku wĩthagathaga meciria maku wetereire kwamũkĩra kiugo kĩrĩa gĩgũkorwo kĩrĩ kĩguni, na ngwĩre atĩ we ũratwamũkĩra gũkũ bũrũri-inĩ wĩna kanya ga gũkorwo gĩtwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni-inĩ ya Kĩheo TV, na oho we wĩ nja ya bũrũri nĩ ũhetwo kanya ga gũkorwo kĩrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ciothe cia kiugo kĩa muoyo kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu ici iria nĩcio Kĩheo TV Facebook live, kuonya atĩ tũkĩrĩ live na mwena wa YouTube ya Kĩheo TV, ona kuo tũkĩrĩ live. Oho rĩ, we wĩna thimũ yaku oya thimũ yaku ũkorwo ũkĩgwatĩra kanya ga kũgĩa na app ya kiugo kĩa muoyo, ũrĩa ũgwĩka na ũndũ mũhũthũ mũno kũingĩra thimũ-inĩ yaku ũthiĩ harĩa ha app ya Chrome ũkorwo ũkĩandĩka kiheotv.co.ke, wandĩke kiheotv.co.ke nĩ ũkuona button ya install ũkorwo ũkĩmĩhihinya na wĩgwatĩre app ya kiugo kĩa muoyo thĩinĩ wa thimũ yaku. Karibu sana. Nĩ ngatho mũno makĩria Wanjikũ Mbogo, na kiumia kĩhĩtũku tũgĩkorwo tũkĩarĩrio kiugo kĩarĩ na hinya mũno ndũgetigĩre, kuona atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thũ. Nĩguo na kiugo kĩarĩ atĩrĩrĩ, Joshua ndũkae gwĩtigĩra nĩ gũkorwo Ngai agũkorwo hamwe na ithuĩ. Hatarĩ ũndũ ũngĩ tũkũnyita ndungata ya Ngai ũgeni nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Karibu sana Pastor Edward Mwai. Ndagithĩka mũno Wanjikũ, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ndĩ mũndũ mũkeni rũcinĩ rwega mwĩroreri na mwĩthikĩrĩria, Ngai aromũrathima. Rũcinĩ rwa mũthĩ tuoka nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai, na Wanjikũ nĩ wega ũrĩ mũrutwo mwega atĩ ndũgetigĩre tondũ thũ nĩ nyingĩ, na tũkĩona Joshua Ngai nĩ amwona gũthiĩ nake na akĩmwĩra kĩndũ kĩmwe ndũkainaine na ndũgetigĩre. No ma nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩa ndakwĩrĩ no nginya ngeka atĩ, na tũkĩona nĩ mathire na magĩkinya na makĩgacĩra. Narĩo mũthĩ tũka kwaria atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ wa Ngai ahinyĩrĩrio nĩ maũndũ rĩ, rĩrĩa akinya handũ agakinya mũico rĩ, atigagĩra ũthĩna wake, atigagĩra Ngai. Daudi kwĩ hĩndĩ akinyire thĩna-inĩ akĩrĩra Ngai, akĩona thũ mwĩkereire, no akĩririkana Ngai ũrĩa agocaga, akĩmũtigĩra maũndũ mothe. No arĩ ciugo aririe, na ciugo ici nĩcio ngwenda mũndũ wa Ngai, rĩrĩa ũgũkorwo ũhinyĩrĩirio rĩ, ũkaneaga Ngai nĩgetha Ngai akaria ciugo icio. Nĩguo na nĩtũkũra ciugo icio mũthĩ, na mbere ya twarie rĩ, andũ aitũ a mĩtambo Ngai ndakĩmarathime. Githĩ ti anake athaka na marũngarĩte na nĩ ahoreri, Ngai amarathime. Tondũ nona ũngĩaga njamba ta ici ona nĩ wahotwo, tondũ ici nĩcio iteithagia. Nona rĩu inyuĩ muoka mũtherete, muoka mũikara thĩ, no manjire gũthondeka tene matũrutire wĩra, na tũtimageithagia rĩ, twamũgeithio mũthĩ, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Koguo nĩ tuoka nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rwa mũthĩ. Nĩ ndĩramenya tũrona andũ aingĩ mũno na nĩ matũthikagĩrĩria, njokete kuona andũ kanitha-inĩ, atumia akũrũ, atumia arĩa makinyĩte mũico, makauma kũndũ kũingĩ makauga pastor nĩtũkire, ndamũrĩra umire kũ ndakuonire TV-inĩ, rĩu naigua rĩu tarĩ gwa cũcũ rokĩte mũkũrũ mũno, na ndĩramenya ũũ tũraria na lugha ya Gĩkũyũ rĩ, nĩ marakena mũno tondũ harĩ kĩndũ mateithĩka na makamenya Ngai na makamenya kũrĩ kũndũ mangĩkeka atĩa, mangĩteithĩka. Koguo nĩ ndageithia athikĩrĩria othe, cũcũ othe kũrĩa marĩ, maguka na arĩa othe twĩtanĩtio nao na arĩa marĩ aitũ, ona Wanjikũ nĩ mwageithio. Nĩ twageithĩka mũno andũ au nĩ hega mũno. Yes, atĩ hĩndĩ he handũ hakinyaga mũndũ wa Ngai agakinya mũico, na wĩna maũndũ ũtitikĩte, wĩna maũndũ maragũteng'eria, wakinya hau rĩ wĩke atĩa? No tarĩu ta njĩra atĩrĩrĩ Wanjikũ, ũngĩkũhũrĩtwo mbara rĩ, ũkanjia kwĩrũĩra aca wĩraga Ngai, na reke ngĩkwĩre ũndũ ũmwe nakĩkwĩki ũnyite, ũngĩkahũrwo nĩ mũndũ na araria maheni, ta mwĩre ndagũtigĩra Ngai, gũtigĩra mũndũ Ngai, na ndũkanende ona rĩ Wanjikũ nawe mũndũ akwenda gũtigĩra Ngai, mũndũ ũcio agĩkũnina, gũtigĩrwo Ngai nĩ gũkũnina. Ũmenye mbara ya Ngai nĩ mũndũ ũyũ ona ndirĩ na hinya na ndirĩ na ũhoti, rĩu hinya wakwa wothe wĩ kwĩ Ngai. Rĩrĩa nake Ngai aigua ũguo rĩ, atĩ mũndũ ũyũ ma oya moko na igũrũ, ndarĩ na hinya, arahũrwo na akarumwo nĩ tondũ wakwa, na nĩ macoka ona atĩrĩrĩ, tibange kuoya, ndegũthiĩ kwa media gwĩtetera, ndegũthiĩ arũgame harĩa kĩng'ang'a-inĩ gethere andũ atĩ nĩ ndĩrohũrwo, atĩ auga maũndũ mothe ndatigĩra Ngai. Rĩu nake Ngai mbara ĩyo ũrĩa ũkĩraga nayo ndũkĩmĩhota, akũringaga ũkaga gwĩtĩkia, kavoirwo nĩ mũndũ ma agwĩte ciugo ciothe, no ũroraga kana kwĩre ndagũtigĩra Ngai. Ũrĩrwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ Wanjikũ ũmũhĩtĩirie, nĩ ndĩna thĩna ndagũtigĩra Ngai, iguaga atĩ na ngoro
Uiguaga tawarikira uiguaga ene atia ndeka ni wicokagira muno niguo na ndiguaga atiriri I'm very ashamed ura nderuri mundu ndananuma gwetereire tucokanirie miario amenye ni ndakarite ndi murumani woma no ndacugo ciothe ajira ndigira Ngai awika atia mundu cio oya makara makanite akuigirira mutwe ta imagine tugukihia ni uru ni ruo ina ruo gutira ruo ruothe riu kabona mundu akuringita rohi ukira akwire ndagutigira Ngai na ndukanende gutigirwo Ngai wa mbere Ngai no kurage wa mbere Ngai no kena na ruo ruritu muno na ndikionaga arutwa andu othe mari na Ngai akwire bare gena ni ta Daudi ri kana ta Musa ri kana haria ngiri maugaga nie ni njui Ngai mundu munyumbi ni aturaga kigo kiu tiri Ngai akenyitaga ngoritu muno ati mumbi wako emuoyo koguo ni amenyaga atiriri tondu mumbi wako ndakuite ri ni ndamuhe ugoci ruothe ndimejete kugoca Ngai no gukirajia kugamba kuruga waragia ucokerie Ngai inyothe no goci Ngai ni kurathimaga ati ni ciugo iria waragia no umbe atiriri ni ona akorwo ndina hinya ri ni Ngai wako emuoyo ona akorwo au ndirona mathina ni maingiri ona akorwo buri ni urituhire ri ona akorwo tutigia kuria ri no ni njui Ngai uria wanyumbire emuoyo ni njui munyumbi ari muoyo no na undu cio wanengera Ngai ugoci Ngai gitini kia unene Ngai wa kweli he mundu wina bata nani hari no ndiranyita ati kugoca to riria turio ya ndarama turugaruge tumbure tiri ono gikai ndakeke biro ndumwe andu matue kuhoya ungigakinya thitha-ini ri tia kuga ati ona wanjikwa taruo uhure kana uhure tia kuga ati Ngai niki wanjikwa arahurire niki wanjikwa aranjukirire tia na ndero icio mwere Ngai ndagucokeria ngatho maundu macio mothe ri Ngai ni wega tondu wa ritwa riaku tondu Ngai njui uri muoyo na Ngai ni njui matu maku ni maiguaga na Ngai ni njui moko maku tikionje na Ngai ni njui kuguru gwaku kwi no imagine urera Ngai uguo ukamugaca riu nona riu undu ucio ona nduragweta wanjiku handu acoka amenya wanjiku ni kurumana arumanire agoka akagutha uyu akigoca akimwambararia akimuonia hinya na uhoti wake no riu andu kimogora ndathi kumuria ciuria Ngai uma kungirumwo niki Ngai undekereirio wothe kaiwiko ko tamenyaga nie ndi muthingu ko tamenyaga nie Ngai ni ngurutagira mbia Ngai tamenyaga nduranduka ndikana urimo Ngai akioyo uguo riu Ngai arenda tiriri umugoce umwambara katuge ko guhindi wegi ndio gitukaria riri uhoro wa kwambararia Ngai na kumutugiria tondu hau turi arie nigetha hinya wake uharuke wike maundu manene getuthi thiini wa buku ya Thaburi turathoma thiini wa Thaburi 109 na kiugo kirauga atiriri we Ngai uria ngocaga ndugakire we Ngai uria ngocaga ndugakire ni gukorwo andu aria aganu na a maheni ni mathamitie tunua niguo manjukire ni mathamitie ati we Ngai ndugakire ati we Ngai uria ngocaga ri ndugakire niguo kindu kia mbere Daudi ri akiaria oro wa Ngai ri akimwira andu aria aganu ri aramba akamonia kwina kiuru giukite ndagweta mundu kwina kindu kirario kwina rumi irario kwina andu mwanjukiriire no we Ngai ura ngocaga ri ndugakire riria andu aria oru mahingurite tunua twao koguo kwina andu mahingurite kanua mwena uria no ni mwena uyu ri nduraga ngocaga Ngai mwena uyu nduraga ndungataga Ngai mwena uyu nduraga nyinagira Ngai mwena uyu nduraga hunjagiria andu horo wa Ngai no mwena uria ri kwina thu citumurite tunua twao riu nake Daudi ndangiambire kuga mahure ambire akiuga Ngai we ngocaga we njikaga atia ngocaga tondu ni Ngai agocaga ni Ngai ambararagia no ni Daudi umenye nginya ona riria mutumia wake ri onire Daudi akigoca Ngai aririe uru ni kwaria kire atia no Daudi ona mutumia wake aria uru ri amurire kengui ri mwaro wa maitu rekengura mutumia wakwa wa mbere ri my sister kengui ri wa mbere ri Ngai ugocaga ri no ndiragoca ri nginya nguo ikagwa ri ndikimwiguira thoni wa mbere atigire thoguo Saulu wa keri agitiga andu wanyu akiona ni njagire ndigicomoka ngimugoca
Koguo Daudi ni amenyaga Ngai uria agocaga atigire andu othe ni taru Pastor Mwai ureciria nduiga na Ngai atigire gwitu ureciria nduiga na Ngai atigire Kenya ureciria wachikuna nduiga na Ngai atigire itura rianyu nekona ikuru moro andu akwanyu ni gatundu ni nduiga na Ngai atigire gatundu akiona uke mwangaza na kiheo waragia no kahujia Ngai ucio agwikire uguo ri tamugocage haleluya na thu ciaku igikahingura tunua Ngai ena kiboko amen anyita Daudi akiuga ndukareke thu ciaku hingure ki tunua tondu ni meterire kujambia Daudi ni amenyaga riria wambarario ri thu ni ciukiraga na ndirakwirire hindi ingi wona wa thina ni warogirwo wona wa thina Ngai ni akuthuire wona wa thura wona wa thina teri ni wakuregire nona watongari kana wambarario ri thona cigoka wa mbere no ingirire kwa ngoma niguo wa keri muici wa gatatu oya maheni na igwa ndeto ri ndukaga ta imagine we mukirire na njira ciothe tani ukoya mbeca i uteithia andu ukero kaire tuaga ucio ni kurikuruti ararikuruti andu very good wona ndiki wa guteithia ri no mkono ga mundu wa thi ndaiganagira na mundu wa thi ono ngimwika wega no tuhu no gwakwaria riu andu ya maragia Daudi agikiuga atiriri we Ngai ngocaga ri ndukareke thu ciakwa hingure tunua twao tathoma wangi ni maritie uhoro wakwa na rurimi rwa maheni igua ni maritie uhoro wakwa na rurimi rwake rwa maheni koguo Daudi ni amenyaga andu ani mamucambitie andu ani mamukiriire andu ani mararia uru wake no mani atiriri Daudi ndekite no nundu ni amenyete amatingitikia ri ona ndeto ciario na reke kwire ona bururi witu ungiaria kaundu koru gathiaga wega taru no tareke agikwire no horo wa social media uigire ta TikTok uigire YouTube uigire Facebook Instagram tamenya wanju kureke ngure kaundu kara kagitumo gachire no na mbere tathie noi utuike cerebu wathie noi ungithie viral haria ikwambata wakeri tekoguo ndona kada teno ithi irugame barabara yore flyover iruteguo utakiria aje kukuba andu makihitukaga riu kanya makaugia kiru gathia gai taria wana taria ciugo cia wana kanya makauga gathia no ukiaria uhoro wa Ngai no ruti andu uhoro wa ma ona warie wega ati ono ciake maguta na kwa andu matingiingira hau metaga wana no ndo maundu ma waganu tani ukara nginya hindi ya siasa kimundu kira karagia wana akira andu mathikagiriria weta thita bicho tori muhodoku andu maokoro wakarua kekeribu kiukire kikate uyo araturehera uciria citu tware ku guo meciria mao metaga undu urakatia uramacajamura no ungiaria oma ono ugamena umoriku no ukaria ni ukuhurwo no ngikatia no muthi haya ona tekeraga kuo kega no ukwario wekera uru no ukwario wekera gakuo kagoro na giki kirahuthira mbeca ciake ciothe no rimu wekera koru ukanda kende teithagia tamia ndukaga undu gutiri undu wega mundu akona tamia nino na ningwenda kwira atiriri tahigai matu tondu ungira maundu mothe thikagiririe ri manu waguruka ona ngoma na ni kuria ndu mandu mathikagiririe tomacoka makoro ni toro ni njiraga andu atiriri mundu wakuri no eketia no nginya ria no ndukamakio Daudi akimenya ni makwaria na ni maritie ndeto cia maheni maritie dia Daudi ciake nake Daudi akimenya we Ngai aragia tha Ngai ndaria mundu andu aya mahingurite tunua twao kujaria uru wanjita riu Daudi arenda atiriri haha nigetha Ngai eketia arie takataria mandigiceirie makiaragia ndeto cia ruthuro magitharikagira hatari gitumi handu ha wendo uria ndimendete naguo oniguo thitangaga ngwirire atia weka wega ri urari wona uru andu kure mekaga atiriri wata ukura mundu arathie kwa tunoti twaigana akahe andu ini andu makimwende mandukendwo muriga ni kumarogora maroga Ngai ndukendwo taru teke ngwire tanyite mutu gutayo tagu ure mutui uthie ha wikira plot uthie he
ando nyobera mwikara au proti mwikara gakwire uthio mahe mutu mitwino mitwire mangai wajiko ni umukuga no wega ngai riu uramenyire uthi kura mitu ketuthukie nayo aragorire mitu keketia oka gutunini aciana ureka wega nigetha riri andu acio ndu nukirathimitwo ri onao marie mutu onao matiku undu ucio matikuona kumera tereka ini mwire karoni tuthina thina atia agore mitu turere mitu ino ri mitu ino gatari ri ra expire ino gatari agire onoretie maratathi arona ni guthuka ri aramenya gucenjia mitu aturehere we ureka wega taru naiguo Daudi ekaga maundu mega ni amaruire bara ni ahurite Afilisti ni ahurite Goliathu ni ekitie atia no andu amakiria mothe ri no maramuho na makamwaria we nduria wothe ekite maramuriha na uru neke ngikwire na nikwenda kwira andu weka wega nikaiguire muthuri ugire atiriri kenda mema nenda zako no niki ni menyaga ona weka wega we wanja wikara guthikiririe ene gathoganu nduraganu okuganu ni gacio ucio ngindake akurumbe ucio ngego o mutuka tarora wa ngoma oyo no wakoma oyo ma arekire uguo aro ni ngoma ru atureme tugetha tonje tutikage ciana arenda gutuingiria kuguo gutuingiria na naigua mama ureka na ngoro njega niguo ono ngikandå wega umuthi taru pastor Mwaigai amurathime niguo ndiciria atiriri ndronire mutumia wa ndigwa no ngi ndimakire andu makuga reke gikwire ni magongona katare magongona maute thakame ndakwira ma katare kumagura na magura ndakwira ma ono ngigeka wega no ngario niguo Daudi arauga gatiriria wiga wakwa ri mararia nao na uru marajambia tuho marajukirira tuho marahura mbara cia tuho no maega maria ndimekite ndiwekera tusomere ndienda gukuria atiriri ono ngigeka wega senda yako mema nenda zako tondu no ukario no ndugwika wega tondu na gwika no ukario nina waga gwika no ukario weka wega ni ukwario waga gwika no uriario we mukari ayayaya woni kava ugikia wega Ngai akuone no ndugeke wega weterere andu turu wathi kwanyu nginya mamu wanyu mucira yaku atiriri ngana ndagikuhira kindu katari mukari ngania ni mukari akoragwo ngamu ciake athunaga na wana wahenda atiriri ukiatiriri tiga no cio okakwira na indo ciake guku na naigua niguo na ndikwira reheirwo mama nginya muciari waku ndaigiganira aca muciari ndagiganira akuga ucio ni mukari naigua ni ora mukari andeheire kilo imwe na ihoirie makonia nyumba tubeti twiri na ndio akirete nguo thaka cia gondo na ngari naigua waga auge ucio ndagikwira ucio mukari mukari riu ri mwega ni uriku kava gutigira mundu Ngai akirora kiona wika wakura njikite ri ndararwo na uru arafu handu ha wendo uria ndimendete naguo handu wa wendo uria ndimendete handu wa wendo uria ndimendete naguo no ni kuchabio gutaka ni guchabio na guthitangwo na kwanekwo iti kwanekwo ta bebe kwanekwo ta bebe kurutwo ndikore ndakwira hindi ingi muguceria ri ndakwagaga niguo muguceria kagatia ndakwagaga mamundu urakenda gukuceria wanjiku muthi niguo ndagukwaga nima eko kaistori gaku eko kajia wega muno ona ngimui ona toroka gukuri ndakire kunda ona ndakinya hauri ndakire nangania naigua history ndiagaga niguo ayayaya arage gucaria gucario aragetha cia gukwanika nacio kwandika ri ni gucaria niguo nake Daudi ekite mawega ri ajire kwaniko naigua ndaruo na ndiko machira makagwatira nduramuona hari kai kare ura na mutumia wa Uria ndikara mutumia kai kana kara kwire ri ti Daudi ona mutumia wa Uria kana kara kwa karoga niguo Daudi maracaria kahistori kiundu kiria Daudi gatumbaga cambio ri niki aragwo ana mutumia na make na mutumia Uria niguo na ni makana ni muragani ona kage kwira kiroragire ainaga njaga gakari no orakarire arekire uguo ana batara mutumia na batara mwana aroraga kana na andu marora makona na nima teto yu ndo gicieria ndeto yo ni ama ani ndirari hau ona ndakiguite akiuga wenda na batara ena mwana na batara mutimia ona ndakiguite no nginya koraga Uria riu ka story kauri no nginya geketia no nginya gatambe muno kogu jabanio
ndiagaga ti hindi ya na ti hindi hanjia matiarorire makiona uhotani uria Daudi ekite matiarorete makona maundu manene mekikite kana Daudi akamekira marono o bara manita riu ri Daudi ni akinyire ati nie wega uria ndimekite ri maraugororania makandiha na uru wega uria ndimekite bara ndana marwira kama utathina-ini ndanathie bara-ini ngakora indo ciothe nitahirwo ngauma indo cio thutha ngathie ngarwa bara indo igacokio o nie Daudi ri maikaete thi makinjambia na no Daudi nake arĩ ndungata ya Ngai ri na Ngai ni akenete niwe ri akimenya ni ndiguthie kurio riu ri Daudi ri akiona gicambio kĩrĩa ndĩracambio na wega ũrĩa njĩkĩte maũndũ macio nĩ maigana maũndũ merĩ wega ũrĩa njĩkĩte nĩguo mũingĩ no kaũndũ aka nĩ ndekire rĩ nĩko mareka atĩa makĩanjia kũmũcambia makĩanjia kũmũikarĩra thĩ makĩanjia kũmwaria ta ũrĩa we wanario ta ũrĩa ũkĩendario ona wĩkĩte wega ona mũthenya ũngĩthambia mũndũ no gakwaria niĩ ndeke ngĩkwĩre twanateithie nginya andũ kanitha-inĩ iria ciana tũgathomithia mwana ũkamũthomithia na ũkarĩkia cukuru nyina akora na akaria kĩũndũ tondũ gũtiagaga endaga kũndua ngombo yake nĩguo ndakwĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrateithia mũndũ rĩ akũinaga mũno ndakwĩra ke ngĩkwĩre mũndũ akĩona kanitha ta ĩyo ona ndũkona mũhunjia ta ũcio reke mũnyo ũrĩa akinyaga nĩ ũkamenya thĩna wa mũthira athera tondũ nĩ gũkĩmũthambia mũthambia nĩ ũkamenya rĩrĩa andũ atĩrĩrĩ mũthenya ũngĩ gũtirĩ andũ ũru na sorry kuga na Biblia nĩ yugĩte ũguo ta mũndũ umĩte thĩna Daudi ona nĩ Biblia yugĩte atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ umĩte thĩna-inĩ agatuĩka mũthamaki ima no nĩ augaga ũguo nĩkĩ mũndũ andũ aingĩ arĩa maumaga thĩna-inĩ rĩ nĩ mariganagĩrwo mũno wanjikwa mũthi na ũnjĩtĩkie kana ũrege na niĩ ndĩraria na andũ arĩa marĩ haha na thiĩ wĩke ũtafiti waku andũ arĩa maumĩte thĩna-inĩ magatuĩka nginya mũndũ akandĩkwo nginya wĩra wa nyũmba akaruta mawĩra marĩa moru biũ acoke oke agĩe mũthuri na kanyamũ rothiĩ gwake nĩ rongĩtĩkia kũu gwake ona ũngĩthaka nĩ ũcipro na ndawa nĩ kũrĩa wĩingagĩra ũguo wĩta mũciari na nĩwe wamũrerire na thĩna ũkĩra rũgama nyambe ngũhuĩrĩrie twambe tũrute nĩ mũciari acoke acipũrĩwe ndakaingĩre kũu ndagĩko gũtirĩ andũ ĩtĩi tacio mũndũ ũcio reke ngĩkwĩre ona gũcambia nĩwe gũcambia tondũ onaga nowe na ndonaga mũndũ ũngĩ onaga nĩ hakiri arahũthĩrire nĩgetha aragira akona gũtirĩ tũraigua njikaraga akariganĩrwo nĩ Ngai na nĩ Biblia kiugo ũguo ndĩahĩtĩtie niĩ ndanarora andũ aingĩ kũrĩ andũ ũroraga andũ a mũndũ na nĩ mũndũ wa nyũmba nene nĩ mũthekere rĩ very humble no ũyũ ũroirwo ta rĩu pastor Mwai woirwo tĩri-inĩ ngondoro-inĩ cia ng'ombe ciĩna igunyũ atĩ rĩu ndikwenda gũikara na andũ ta andũ mwĩtĩo na ngĩthiĩ na ngĩaria karugarĩ ka mũthemba ona ngĩrũgama mũkona gĩka mwĩtĩo nĩ tondũ nĩ ũkĩrathimĩrwo no reke ngĩkwĩre ndũkanonie kahinda ndũkanonie kĩ kahinda ũkonaga nginya atĩ gacabaci karaite mũthenya ũmwe karoyo gagate kĩrĩa ngũkũ ndingĩrĩa ng'andũ tikava ũkĩnyitio ũkĩnengere mũruti wa wĩra rĩ ima andũ gĩtĩ na mũruti wa wĩra kĩ andũ acio nĩ ĩtĩi ũkanonie ngainda irio no ibuthere fridge ndakahe mũndũ kava koya aikie dustbin-inĩ ithiĩ na kwĩna andũ mangĩrĩa andũ ahũtu na mareke ngũrĩ ũtendwo teita acio na andũ aya nĩkĩrona Daudi akiuga atĩrĩrĩ mawĩga marĩa ndĩmekĩte rĩ marandĩha na kĩ na maũru tondũ Daudi rĩ niĩ nyihĩtie akarũa akamateithia akamauta thĩna-inĩ no thutha maũndũ macio matirĩ ũndũ marona andũ aya nĩ mariganagĩrwo mũno ta thoma gũigue no niĩ nĩ kũhoya ndĩmahoya no niĩ nĩ kũmahoya njĩkaga atĩa ndĩmahoyagĩra ahoyagĩra andũ acio mathereme matonge maikare wega maundu mega mau magacire no thutha wa kũmahoera rĩ nĩ ta rĩu pastor Mwai kahoera andũ akwa kahoera ahunjia ngamahaka maguta manjia kũigua nĩ magĩa karugarĩ rĩ manjia gũtambũrũkia goko andũ makagwa rĩ haiya reke ngĩkwĩre ona maratũhũra rĩ mũndũ ũcio ũkorwo mũrutĩre thĩna-inĩ mũno ũkamũruta ajoka gũkauga atĩrĩrĩ reke ngĩkwĩre niĩ na ndarĩ na kĩheo kĩrĩa pastor Mwai niĩ reke ngwĩre ndaciarwo na kĩheo atiambie gũtambũrũkia goko aja kuona kamũndũ kamwe kagwa ona tire harĩko amka mũtana no igua
uko aragaria ukinya ukagaragaria biu nigetha ai ndireka kagara maita merega ingago ithatatu kaja kubara keki kuire niona pastor Mwaire ndakinyona waire kiheo ndakinyona ndio mumonaga hau ni ndina hinya kumbukira niona ni pastor niona patika pastor Mwaire ayo kiho thutha athie karura ni ndacirira kiheo niguo makorogo mahana no ndio muhoyagira ri oyaga moko mothe iguru akauga daddy ihoya biu hari andu atigia hari andu tana hindi ndio guo no ni akaigwa kaundu kage karugari ai ati nie ni kumahoera ndimahoyagira no ri mandihaga nao nauru nie ni kumahoera ndimahoyagira maikare wega ndimahoera magacire ndimahoyagira matonge ndimahoyagira magie ciana ngamahoera mahone mukingo ngamahoera make nyumba no riria magia mandihaga wega nauru okirema ndio cia Daudi cia ciama mandihaga wega na uru na makandiha wendani na ruthuru wendani uruna kwenda andu ukora mundu endete andu ta Daudi Daudi endete andu muno tondu ni akirutire kira ena kio nigetha andu magace no maramuriha nao na uru na ruthuru naki urona areka kiundu nigetha iguithie Daudi ruo areka kiundu nigetha Daudi ndakanatonge kana ikare wega ukihoyagira mucirika arathimo kaja kuhinga hoere pastor wake akue akirima eni Wajiko aikio njage kirumaga muthambia ureciria wewe guku ndegana ubudithitie guku neige nimakwendete never ubudithitie mundu okira menya wira ona Wajiko ndagihota ona muona hauri ai uyu tiga ni ndimbere guthia guguo nego rekeke kwire atoga kana kionje nekikatia kionje gituruka kionje gya kiruma muthambia nduru akoracio ni ona ne ori muno no akuringe kinya kofi na ati mundu ni aremenya wega ndari undu angihotera no urakora araruma uri uramuteithia urakora mundu kwanyu mucani nake ndari hinya na ndari kindu muthini ona ndari kindu no onagire kumwikaga ni rakuruma nduru akora we ni guthiaga uguo atiriri kai mumete iguru mukaharuruka muthi kai mutakora itura mukamenya kona atiriri mundu cio ida thinari onagiria kumwika no akuruma no akwaria uru makiri kuo ona kanitha-ini mekuo kare andu igatona hoera mundu oka na thina kanyona kare ukiugira tiriri ndamuhera gindo gitiriri ni reke gikuire ina indo cidakimeyana ciakwa ti pastor ahoire no mukate no ihinda ria Ngai ritarakinyite gitakinyite ciari ciakwa no agiuka ri akinyite muico no ni ciakinya ri ni ti pastor ne bidi yakwa ukarigwa tiriri bidi no ari nayo yari kumbere wagite kugeneka tonoka kanitha wagite gutonga niki tonoka kanitha riu woka kanitha ri wagia ri ni wanja gwitia ugiukaga cire ndwathondeke ni kuri ha wendo na ruthuru tarunyu no moria oru wa mwangasa na kiheo no no munyithondekete ya jaira no mugiuka ciare ciana ta ubuthi matuta gutiaga niguo agatiga ona getu ona tiniko tiwe no ni ni ndia ni Ngai no Ngai he mundu ahuthirire mundu uthirire andu aya nigetha magacire andu aya nigetha maikare wega ni guoko kwa Daudi gwetukira kwi Ngai akahitukira Daudi tondu Ngai huthagira mundu thimo Ngai ahuthagira mundu ugo Ngai ndakanoka physically ugo atia kimundu kiraihu kina njuire ta cia mzunguku ona pastor Moi ndangirathimo atari mundu aca ndungirathimo atari mundu mama leke gikwire nigetha nywe mai turi he mundu ucamukirie na mundu ekerire ngirathi areha nigetha njike atia nigetha ngieria ri kamumero geke atia he mundu Ngai huthirire nigetha ukinye hau ri ona ngetha uke Nairobi weri he mundu Ngai he mundu wahuthikire niguo ndoingirire ngari uguo ukikira Nairobi ndathi Nairobi kwa huthikire mundu he mundu niguo Ngai ahuthirire wa mbere aikwetu thika uciria Nairobi kana aikwetu thikwa tata kana aikwetu thikwa anko aikare kaundu agikuruta gicagi kuria wari atiriri ndakwira atiri nyina uria Wanjiku uyu wakwa ndaikare haha ri mutwe na Nairobi nduthi ukamucariri kawira na hau ona ngeikara kugwa kure tindage hatu kuthumbũrana ri ndimuikie na hau na kiria kingie kurehe no ciana ri he mundu ngiye kiria tia ni wandi wothe niguo kuma kiambiriria Genesis mpaka Revelation gutire mundu Ngai arathimaga atari mundu gwenda wambe nyitiriro hau nigetha tumai tutu mundu ahuthikire arehe nigetha unywe mumero wagire wambe unywe nigetha tugicokereria mimero yekorwo imiega ndugathie kunene muthikiriria turacokereria kahinda-ini gatari kunene
Ona mwiroreri wa Kiheo TV ikaro hau mitambo-ini ni turacokereria. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Nikotatia mwago wa koinekeria wikendi o muthenya wa Jumamothi ciarĩkia kwenda wega thaa 2:30 nginya thaa 6 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya koinekereria rwĩmbo na ruo nĩ rũrĩa rũtarĩ mĩheho na gwakinya nĩ gũthũngũtha tũgathũngũtha nginya mĩthũ ĩgacikĩria moko. Moeji mũtemi wa njĩra kĩhinga-inĩ mũrekererie kĩgocanĩrio ciaku nĩ ciaku kĩgocanĩrio ciaku nĩ ciaku nyitanagĩra na niĩ EJ Salubini Mix nake MC Kĩheji wa Gĩtawa tikũngĩ nĩ gũkũ Kiheo TV kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku Mix at your own risk. kĩgocanĩrio ciaku nĩ ciaku kĩgocanĩrio ciaku nĩ ciaku kĩgocanĩrio ciaku nĩ ciaku kĩgocanĩrio Njĩtagwo Joseph Muiruri na ndoka gũkũmenyithia atĩ rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ rwa kiugo kĩmwe thĩinĩ wa thimũ yaku rwĩta Skiza na njĩra hũthũ mũno ya kũhihinya star 837 star 197 hash. Moini riu ndukae guthiũrũrũka rĩngĩ ũgĩetha studio ya kĩrĩu ya kũrekondera nyĩmbo ciaku o hamwe na kuoerwo video tondũ Sefix Media twĩna macini cia kĩrĩu cia gũkũhũrĩra nyĩmbo o hamwe na gũcunga mĩgambo wega. Hakinya nĩ kuoya video nĩ ithuĩ tũtongoretie na kuoya video theru na cia kĩrathi kĩa igũrũ. Nĩ tũcokaga tũgakũhe motungata mangĩ mothe makoniĩ wĩini waku ta Skiza, YouTube ona promotion ya nyĩmbo ciaku. Mweri ũyũ wa ofa nĩ tũrakũhe discount utagĩtigithia ona marĩhi maitũ tũkamahũra ithanwa nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kĩheo gĩaku. Buku ofa yaku rĩu mweri ũyũ ũtanathira. Tukoragwo o haha Gĩthũrai 45 igũrũ rĩa Kasmat Supermarket room G20 na no waranĩrie na director wa Sefix Media niwe Jose kũhĩtũkĩra 0714 692 442 uka Sefix Media na ndũkerira. Barabara-inĩ ya Thika Superhighway Roysambu hakuhĩ na TRM nĩ nyũmba thaka ya Jewel Complex, nyũmba ya kĩrĩu ya biacara njake na mwakĩre mwega na wĩigĩrĩrĩki mũnene kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana na kamera cia CCTV nĩ hagĩke kũndũ guothe nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio ona makĩria. No wambate na wĩikũrũke ũkĩhũthĩra lift kana stairs. Kũrĩ na underground parking no theri mũiganu gũtigĩrĩra nĩ wahũthĩrio gharama ya thitima na no kũrĩ na standby generator gũtigĩrĩra wĩra waku ndũnatharario nĩ wagi wa thitima. Gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ 100 kĩa nabathi nĩ irĩkĩtie gũkomborwo na nabathi iria nini ndigaru no ihũthĩke ta mawabici, mathibitarĩ, gym, boutique, cosmetic shop na nyũmba cia wonjoria ũngĩ o wothe. Thogora wa ũkombori nyũmba-inĩ ĩno nĩ wa mũhuko waku. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũcerere nyũmba-inĩ ya Jewel Complex kana ũhũre thimũ kũgerera namba ici. Ĩno nĩ station ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku.
Ni gatho ni guthi na mbere na gututhikiriria ria kwaritwa ni Kanyaka Ndeto muthenya wa umuthi tuthiite na mbere na ndumiriri njega ati ndukae kwiyuriria tigagira Ngai wirute gutigagira Ngai nigu na kiugo kiega muno ndenda gutumiriria ati gutiri mundu utangikora ka wega nigu ona ungimathambia megukwaria ona wa mahendo megukwaria na ati mundu ndakariganirwo ni mundu huthikaga nigetha Ngai arathime uri ungi twacokereria na ni mwaria wega nigu na nigetha muthikiririe utira mwirore witu nigu ndukanaugire ati ndari uru ndarumwo ona eka uru nigu no ukwario nigu na nigu kwiri atiriri ukenda kwira ukenda kugacira muno social media ini ri ekawaganu kana waria waganu andu makwenda Gai matiumaga hau nigu no na waria wega uti mundu ngikuma thutha asha nona weka mundu wega no ukario uru nigu weka waga guteithia no ukario uru riu kama gwikirira utigere Ngai maundu bo he mundu mwe social media we ngumo muno ya guteithia andu aria makoragwo mari hatiririku hakinyire handu akirwa atiriri o kana acangithiria online ni gakuaga ndaiguire mana ndaiguire na riri ucoke mi atiriri na jarie ma mundu uri kikana kau kari kahote ariki kahote vio ni tariri kanitha ici cia kiroho ri ni ona ndu ringi no makue andu mage gwitikia tondu ringi mundu arehiru akinyite muico niguo ni ndirakiona kanitha gwitu gutirwa kinya hau no umenya andu ingi matorogo mundu akinyite ki muico ndagitari cire metwo akinya haria githitagwa ithi ndathie makuga ni ararutirwo igongona ndu ndakwira atiriri mundu ucio riria aca no ndaigua ndaiguire ri ndaiguire ndarigwo ni uru tondu riri niki guteithagia mundu na cancer niguo na mundu ucio cancer ri ni akinyite muico kira kigiria kwe niki no tu egutiaga gathu ati wendo uria arameka wendo ararihwo na ruthuro ndakekwira ona ti wao ona matikuru haine ndakekwira undu umwe gutiri mundu uriaga mutari wao niguo na wajukundu gutira mundu utari wa gigongo na ritikirike makai mbere ya Ngai taruwe ingetwa kuruta igongona no ndutire witu tutiri hamwe na thakame yaku ndiri hamwe na nduri mushirika wakwa na ndiri tungiurania ki hatiri where is the connection between you and na kiria na mundu ucio hakuna hatiri gutiri ona kiria gitumaga ona andu makore majini na mapepo ri ni connection ikoragwo ho hena thakame cirakuruhana either kwanya kwa muganga kana chocho wanyu kana mami wanyu kana mundu akiruta nda mwana ucio aikio matathini ri agithia aikio bore ya iria-ini majini ri mari ya thakame yo kogia connection ya ngoma na connection yogiuka ni hinya muno wajukungu ne becho guka ndoge aikodore witu hinya ndogo kuni mundu mutari connection utiro na dukana ni mundu atwirwa ireke ngikwire kamona kana ko karakureire maheni atakiri wanyu atakiri rurira connection hatari rurira no ndu utiro rurira rwanyu iho ti mundu ngiwika mundu wanyu ni wetha kame aragia tiri wanyu ni umwe mwaciarirwo tiri ni umwe na wobirwo na tiri tiri ucio ri mwana ni wera kwa mwana damu mwana damu mwana ucio umire ki damu-ini koguo mwana damu umite thakame-ini na thakame haria nyitanite iri agathina handu hatari thakame yanyu nenya mundu koguo ici ingi ciothe ni ruthuro na ndeto cia maheni ta iria Daudi ageragira mundu ugikuria ni neighbor tondu wakinya tiri ri tiri ucio akoya eti neighbor tondu tiri ni wa ni umwe niguo hau ni thina no mutare wa dau nyume ukuthie moro gakoroge ukongo akuna kitu kama hiyo no connection that's connection hatiri kindu gigituma akoroge atingihotekeka hatiri na connection hatiri na damu hatiri na teri wa hutania niguo na ndikiona nginya mundu agithii ukuroga ri no ire njwire yaku njwire yaku kana nguo yaku tondu ni yauma mwiri-ini waku tondu yauma mwiri-ini waku niwe njwire iyo ri ya represent we niki gitumaga mundu ekwo kindu gitagwo DNA utagwo njwire
kana gikorora kana kindu gikwigie giathi giatura haria ri gikauga ucio ni wanyu niguo kana ucio tu wanyu niki gitumaga tondu kiuma thiini waku koguo kiria giaku ri kiarutwo ri nikio gigithie nguo yaku ri ni wikirite enyite mwiri already nguo eno kiruru kiayo kana bicha ndingihuru kiru kamera iratuoya ri iroya pastor moi na nguo ici koguo nguo imite mwiri-ini wakwa imite thiini wa thakame yakwa ono gikanda mundu menya mundu ni murogi ona ikoma mwenyu ni murogi ndukana muhe nguo yaku ya mwiri atete kana kio wiguaga thiini wa maburoti kuria twa andu maikaraga ukaiwa ati ndiragire nguo yakwa emwe ati kwanja turia tunyitiririe nguo yaku ni wethiaga no aiko ndari njuire yaku ndari nguo ndari kindari teri utindo agucaria bica yaku social media ndire bica mucenjanitio ndiri ona social media no irege okay no irege tuturiri kiruru kiria ri gitina na exactly ni wa thakame yaku okay hau no tuohiga no wega niguo ndiri oro cio no andikiri meciregete mundu othe no akora guti mundu othe ngikoroga acha ona ni utakikidoga utakire witu utakirirurira ona twamenyanira mitambo-ini ino uthirokore nguo yakwa taruri nigetha mundu aige ciana ciaku mathomo ri ndangicihinga tiga oire ibuku ria mwana waku riri aguthomaga nario aritware kwa andu ago ibuku ni ringio ha mwana no atari kindu in connection kindu giothe kina connection nigio kirea thina tondu gutikindu gitaragia utikire gitaragia ona tiri ukeragia githe thakame ya haviri nitike tiri-ini no waririe ni thakame yake itiri-ini ekiaria ikuma ku tiri-ini tiri waugire ni tiri waririe akiuga he thakame itu ndirigwa thakame ya muro nyukwa iraria tiri iradirira itiri-ini koguo thakame iraria itiri-ini giki ni githomo wanjiko turivatarania turiaria giki undu ucio andu matire mamenya na ni uninaga andu tondu kindu giothe uithite thakame kiri thina muno ndukana henio ni kiriagia na guti kindu gitaragia ona rira ni riaragia ona thiko ikeragia ona thiko haya tomato ire kindu giothe ngayo kindu giothe ngayo betere ni kiri matu kindu giothe ngayo ketete no bete ni kiri matu kindu giothe ngayo bete ni kiaragia yes twambe tucoke haha uguo ati ngai uria ngocaga ndugakire tondu thu ciakwa ri ni itumurite tunua kunjaria na kunjambia thutha wa kumeka mawega ri thutha wa kumahoera ri maradiha na mauru yes na ndauga atiriri haria ndutikireire au no kinya njoke yes ati mundu wothe wa thi ndakirathimo atari mundu Musa ri Israeli matingiakomborirwo hatari Musa niguo Israeli matingiakinyire Canaan hatari Joshua niguo Israeli matingiahotanire Daudi atariho niguo nanyita muthamaki ugwitwo Dario ndangiatabirirwo hatari Danieli niguo nanyita Samuel ndangiaciarirwo hatari Ana niguo Jesu ndangiaciarirwo hatari Maria koguo handi hothe no nginya hagie mundu niguo wow koguo ni wega gutia maguta kana gutia mundu ria Ngai abararitie nigetha ukinye harora ndaukinye niguo gutire mundu ukinyaga ona yothe mehaha Hako ne kariba nigetha uke Nairobi he mundu wahuthikire niguo hako ni wewe ungi he mundu wekire atia wahuthikire ona wako na nyina wa mukuire nyina wao kana baba wao niguo maturaga kuria maturaga gatanga no he mundu wahuthikire uke Nairobi niguo nanyita riu uguo koguo ri nigetha undu ria wikinyanire ri he mundu koragwo ha between niguo na niguo andu matatikagia ono gikahoya ndugetere Ngai arukie mbeca ciume iguru ati wone matumatu mukoguo mafesha maikoroke uguo unegwa ati nikuoya Ngai ndathime ati Ngai ndarehaga mbeca Ngai ni arehaga kugerera mundu Ngai ahutagia mundu wako ni majikuri ithe ndakuriraga we ukarathimo wakiro kaga ati na ikomi riri ndaigua ngihutio nengere mwana kiori kego nengere ticiaku uri niko ora ticiaku ici ni Ngai ukuhuti ni Ngai ukunengerire ni undu wake Ngai ni waruta niguo ti wanjiku waruta aca Ngai wahutira wanjiku niguo koigua ena murigo anengere ore no tari na murigo maga indo ono getinda hau wanjiku uri wakire ukona nginya mundu ararira maithori haria murwaru andu makauga hothoro ndogiruta nginya ndiraiguithika hari ukiona ti murwaru mundu kindu megithano
ekegire ngai atendete no ngitindokirira mangio kurumane atari ngai umakuithitie murigo atari ngai ndungiciona niguo oima atari ngai ngai ahuthagira mundu nigetha kuruta thina niguo na ona watura thino mangai ndagoka kunengere no akahuthira no akahuthira mundu nigetha ukinyikie riu ringi akahuthira mundu niguo na ngai akakuhe gwitikirika he mundu ucio nigetha ume thina-ini wao turakora mundu akategwa njuku hi ndaiguire ngai andeithia kunengere mbeca icio uteka wira ukarigwo mundu uyu ri tutiwaine nuramwirire wande na thina ni ngai akirire na ngai aramuhutia ngai ni ahutagia ngoro nikaigwe acu ndaigua mundu ucio ri nikindaigua ndina kimurigo kia mundu ng'ania ona ni ndikiragwo kuri mekaigua ndero ti pastor na ngira kana kaumbeja ngaigua na ari ukite kandira kanyira pastor na nyumba ni inge ngwati na murigo akumuhe nigo yo no ngirira rendi tondu ngai ahingurira mundu ucio murango ucio hoete nigo tathoma ni thaburi igana ria 9 na thi muhari-ini wa 6 tuthiete wega muno gioke gigikuga atiriri mundu uria wikite uguo ri muigire mundu muru amukirire mwena wake wa urio ni kurugame mundu wa kumuthitanga very good naigua ndia kwenda nginya agie mundu niguo no nginya agie mundu nigetha rathimo no nginya agie mundu Daudi akimenya mundu uyu muru ri tondu nake ni ahurire ri na ni achokereire ri tikumuhura kai muigire mundu niguo tinie ndukahuthire ari nie uthira mundu ungi tondu ona uri ugiuka ri to mundu kihuthagirwo wathoka uri mundu nigetha uiwo ri nigetha ukiyo nyumba ri mundu iyaga ni mundu nigetha kindu gikike kiuru ri ni mundu huthagirwo ni mundu ona re mafutagwo wira ri no gutuika na tiwe no he mundu rahuthirirwo aguthire nigetha uvutwo nake Daudi akiuga ngai muigire mundu ni muigire ki mundu wena wake wa mothe no uri uri muigire mundu riu uru wothe areka nake agie na mundu ungi wa kumwika taguo Daudi akimenya haha no gutigira ngai ngai nigaga mundu wa mutathira-ini ona wa uru ri ngai nigaga mundu niguo wa uru ngai nigaga atia nigaga mundu wahura mundu ndana nayo andu makahura pastor moi makamukirira makamura kawani na pastor ndale keo kiu andu magagiuka ona kiri nona ahuthira kanwa gake ngai agatuma mundu agathie kamutabura niguo agathira tondu ngai ni ahuthagira mundu niguo na urura wikaga ngai agagutumira uru ucio ni ndohuthirwo kunjika uru akatuma mundu agwike uru uguo ni kuga atiriri undu uria mundu areka na njira imwe kana na njira ingi no ugagucokerera wacambia mundu wacambio wani mundu rogeka atia no ukarumwo uhuthu ucio ureka mundu na kindu getho munine ri ngai akahuthira njira ingi ya gukunina uyu ahitia ere ngai ndugakire ngai uria ngoca ndugakire acoka mutumira mundu nie tumira mundu nie ndikwaria ndetigira bara ya gutigira ngai tigo wani hari rwimbo rwatiriri ugiko nduri ureka ndikwenda uriganagirwo ati wi mugunda ukihanda kiria ukagetha handa tuno rimire na kwarotahire mai magetha makinya wigue cama kanururirwo very good we rucio ri wekire ri Daudi akimenya ni ndikurwa niguo ndire wa bara niguo ngunengera ngai no Daudi akimenya nie githitio mao igurira kanua ona oni matumirwo o mundu matumire mundu urekire tuma mundu arabu acirithio ri ni atuagwo mwihia na kuhoya gwake gugituike no kwihia yani ona hoya onera ngai riu nie nikirajuria riu ri maundu ni magaruro riu ndangiguika arahoya wagatuika mehia magatuika mehia akira mundu oigiri wau niguo maundu magacenja mawega maria Daudi ekire ri woka weka uru ri kai kuri ngai ri aca urakenda wega kuri ngai ucio na wekite uru timurianiri nguru atiriri nie ngwike wanjiku wega hoe ngai urathimu na ewoe gikombe giki unjike uru ati ucoke uge ndina ngai ngai ni wa kihoto na ngai ni wa kihoto nie ndinagwika uru nduhoire ngai akurathime na ewanjika uru urahoya mahoya nie nyene uru macio maukoro memehia akiriguo
andu maugaga ati ndirahoera mundu uru ngekora kondo wago nie njirire Ngai oya muigo cio wachukura kege kwire na ndimwire umuthi nigo ndamwita wachukura muri othe nigo mundu akiga gwika uru Ngai ni agakuhurira nigo kamake amen na rira mundu abanga ati akoga tukuya moko yo tohore pastor moja thire mwe Ngai reke kwire mwe moko guo mauru makamukora nigo amwamukagira kiu murahoya nyokaga na uyukaga muri inywe ugire acio marahura toma mundu nigo mwena wa motho na mwena wa urio uyu akamathitanga no urahoya ugathitangwo na kuhoya gwake gutwike ukwihia ukagwa Daudi arekire ukero no mehia niguo wathie kuiga kiundu no mehia wathie kuhoya no kwihia tondu we urahura mundu wa Ngai tathoma hau rangi oigue matuko make maronyiha utongoria wake uroywo ni mundu ungi igua nia ninwo wagithira Daudi akimenya Ngai aingirira ono utonga wake ni wekati ni wathira ono utongoria ucio aina guo ri ni woyo ni mundu kana wa gwitikirika ni wekati ni wathira tondu riri urakihura uyu kai kwi Ngai eri Ngai agacenjia ukogithira ati nginya matuko make magutura muoyo manyihio uguo agakua gikuo gitari gikinyaniru eni kiunaga andu mahoyagira nduru na nikwenda kwira na muthikiriria wega ndukanahenio ni pastor wanyu hoere mundu uru na ndukanahoere mundu yo eri uru ucio wothe ucoka kurwe matuko maku ni kunyia manyihaga tondu rahoyagira uri athire rahoyaga tonge rahoyaga ikira miaka mingi ona rahoyaga kigo kiake githitha mbere kiake nguri atiriri wajuguke marugete pastor moida kana hujere ni pastor moigura na kana thamaki wa Ngai ni thamaki wa Ngai wetherio ture we ni kurwa na Ngai we mwene wakirwa na Ngai niguo warwa na guoko kwa Ngai Ngai ni agutigia acha leo uyu ndai ndogetiria matuko ni manyiha niguo wakora na miaka igana ndogethia matuko maiki acha uthi ukaja kwana no aje koherera ugathira ukuago uguo urarwa na Ngai tukana ruwe na Ngai hari undu ndireririe andu na muthikiriria kanya mugaka ni kwenda magathikiriria wega muno ndireririe andu atiriri wanjuku ono gigakora mundu ni muhunjia uria uiguaga ati ona ndoi kuhoya ringi akaga uthario ona hoyaga mahya madaka igiri na ni ndukate ya Ngai ona eko tuguta twake na ti twatawa ngatwa ukama ni tuguta twa Ngai tigana nake wachana na yeye matigana mbare nduke mihota na gutire maguta moru ta maguta Ngai etete niki wonire kinya Daudi Ngai amwititetoire guoko iguru kuringa Saulu acha toni amenyaga mundu uyu ona wako Ngai ni amuregete maguta mariguru wake eni ni amenyaga maguta no marererie mundu uyu na ni ethire koguo Daudi akimenya ndingi wako gwakwa torie mundu wake ni ndiramenya Ngai ni amuregete Ngai ni arikitie nake no kindu itagwika ndiri hindi ngwambararia guoko gwakwa kumugutha acha ena maguta wena maguta ma Ngai ndukana mahure niguo ona ako ni mundu hana atia yoneka mundu na karahujia karathi uguo kahoerereke irio ro tigana nako mbere ya Ngai ona gikoro we urenda kuma kanitha uthi ukaigwa kanitha yaku tauga wega umagia thayo kahora tiga bara ni uguthira na Ngai etwo Ngai nigukirira maguta na we mutu na mushirika dukano eguoko uthi ukahore ndungata ona eko tugutane tuigana atia tunini tunini twa nyondo na twa ukama ka twake ka tawa ni maguta ma Ngai tatigana mo mani uguthira hau rio matari mamenya Daudi lengi andu mangia munyararire na mamuhuthie no maguta maria mari guru wake mari maguta ma Ngai ona reke maramari aina maguta make ma Ngai ona athie na mutumia wa uri ena maguta make ariona maguta ma Ngai tatigana mundu wako ni kimaramari mutigire Ngai wako ni muichi mutigire Ngai wako hana mutigire Ngai Ngai niwe mumwite tondu bare ya Ngai ndungimihota na nikiunaga reke inde mwire undu mwe matari maramenya nuona andu mako hakuina ndungata cia Ngai ni mathiraga muno na ihenya tondu we uregire pastor uga mundu ucio ti mundu mwega ego ukira ukauga na ndu ena maguta wendu maya ni maguta meri manging'ethanira ni meri kana mana kana manini etiguo mwema wewe na ki atiri ugathie kurugama o mako ya orane bare ndu ngimihota okwira gatagati tatigana bara tukana thire ono gikaigwa pastor wanyu ni arokira pastor uria ungi tigana yo tumia ugikaigwa pastor aria uri wa kanitha fulani tumia tigana yo niguo hemo gujia ndiraiguire na ndikwenda kuga no uyu
akiroga makira cirika atiriri gutire mundu muruta pastor Moi ati mwendete akegura Sunday igire githira kanitha ari thiru agiukirira maguta arokirira riri kitu atoe urahura mundu to utoe ona ndo njui thikiririe take ngura ndui gathabari gake na Ngai kambiririe ha ona ndindathie kwao ndanjui ndire tamutunya tutitwa twarianira ona ndoi hoya Ngai atia acokaria oru wa pastor Moi ajui atia hatiri undu arakumenya githitikuo ndari ho Ngai agigwa ndari ho na toto we ona ndumwe na toi na Ngai twona gati toi we hinya wakwa na Ngai na wendi wakwa na Ngai tikara gati tamenya reke ngikwire ugikona na ndakwira mama muthikiriria wakwa na mwiroreri ukuri mama mundu akeyoro ndungata ya Ngai era maguta macio maguta ni merwagirira na maguta ni tarua nakora mundu ngia ni mumaraya pata mumaraya biu no tondu tumaguta twiho niguo ugathi kumororia kiara ugakua onena mumara mari githemba kiriko tigana ke tondu Ngai ndo bara yake ewagwo ni Ngai atiriri gurie Daudi ndo ndore kimara marithia na kuganda matukai mara marire Daudi ri no ahotire Daudi atire Maandiko maugaga atia ngoro yakwa na Daudi ati ni nyonete mundu wina ngoro ta yakwa thiini wa Daudi o ucio tathoma aya ciana ciake irotwika cia ngoriai na mutumia wake atwike wa ndigwa ati ciana ciake tuike cia ngoriai na mutumia wake atiko wake kugure kenge kwire uma ndukanende ukirira maguta nego Daudi ndaragia riwe aca niamenyaga riria wahura maguta mama no ciana ciaku no ituke cia ngori ukwite kuo gutire kuga atiriri ndurure muoyo matuko makethirire ni kuna ne ciana ciaku itikona mureri itikona mundu wa gujiteithia mutumia waku ri agaturwo ndakona mundu ni githe akarumu ni warumu iki ni kirumi ti mundu wa kuruma ni Ngai wa kuruma na menyagirira nderandu mamenyerere muno ni uru muno ukarwa bara utangihota ni uru muno ciana ciaku ikaria mathina ni tondu waku ni uru muno mutumia waku agatura athia mabuti ni tondu wa bara ni uru muno na undu ucio wiruo muno ni tondu wa gukirira mundu utoi ona ndona makirwo na ndukata cia Ngai na ndamoi kamya ni matige ona iko oragia social media kirumi giki no kimanyite tugiciria atiriri wehithete muno kirumi giki giagakinya no utike ciana ciaku cire cia ngoriai na mutumia waku kana muthuri waku ari wa ndigwa ni tondu wa kuruma maguta utoi Daudi ari ndungata na Ngai niamwendete na niamenyaga atiriri ekaga wega no akarihwo naki na uru ucio wothe mareka ri makarihwo na ukahana tari karoni maraigaga bengi ni tuveca maraigaga bengi na ni turagia na interest muthenya wa guthie kuruta twaruo yakura atiriri andu ni memenyagirire ni gutura thino mbere ya Ngai ndukanatikana koja ru mundu uyu wakwaga gucokanagiria ciugo nawe agakwira niguo weka wenda gutigara Ngai tamenya tigana nake mbere ya Ngai tigana nake ono gikuyi pastor munene na we ni urahuthira andu kuhura ari angi Ngai ndagutigite na ndugeciria atiriri ndahuthira mundu ahure Wanjiko ndahuthira mundu ahure Wambogo ndakinyona ni andu akireka atia ni andu akirahuthira kereke gikwire we no wahuthirwo mukaringo rimwe atia mukaringo rimwe we ndarire Wanjiko muthi uge ni ukuruta nda muthuri guo endwa ndire akunengere mbeca ukaruta nda riria Ngai agakwathibu we na ona kiaga korita ugakorwo rita rimwe tondu riri inyuothe mururaga ni mwanyitanira gwika uru tukaneke uru mbere ya Ngai kuhura thamaki wa Ngai tondu ni mekire atia matitigagira Ngai nginya ndungata no huthire mundu wothe anini uria nigetha eke atia no ndaguo muthi na ndakwirwo muthi ndukanagerie tondu ria kiboko kia Ngai gigoka ndui turahura mundu urahura Wanjiko urahura Ngai urahura utungata wa Ngai ni wira wa Ngai urahura gikombe kia Ngai urenda kuharurukia uthamaki wa Ngai na kio gikombe kiu gwikiraga kia ruo riria gigacenjia gioke gwaku tigo ora ni wega ni kucambia ora ni kumunina ena kanua yokaninwo mwiri
na ciana ciaku na njoro ciaku ta imagine mwana waku atigoro wa ndigwa ta imagine mutumia waku atigoro wa ndigwa nyundo wa kwaria Daudi tikuraguragirwo aca Daudi ri ni igenyo aigereirwo nyoro akiario nake Daudi ruo rwake rukimacokerera niguo niguo ndauga andu ni mekwenda memenyerere na mutia kwenira ndona mundu akiaria na arahura Ngai ndukanahure Ngai Daudi ndiamenyaga Saulu Ngai nyamutigete no ndagiendire kuhutia Saulu ndagetekerire tondu niamenyaga maguta meiguru wa Saulu naigua ati ona korwo nake ari muitiririe maguta niamenyaga ni mwaki mutheri ni mwaki ndingehutia aca ona riria amne Saulu ni woria Ngai amuneanite Saulu athite gwiteithia akiuma Daudi akimwira mwathi wakwa arangirie ciaku kwa matarakurora wega tarora thutha ino nguo yaku ndarenga no ni ndingekuhutia mwathi wakwa makwiraga ni nguthuire naigua raguo guo kuni amenyaga ndagiahuti ona ni anitwo ari muneane ta imagine wajikone tuthe yaku uguo kero kwenda na akamenya ndikuhutia bara ndirerwirira maguta tatigana mo ndakwira ona gikorwo maguta ni turia tuigana atia tuninio twa ngarango tatigana namo na undu ungi kwenda kwira andu kwi maguta maita maya kwi maguta ma kuhakwo mundu na kwi maguta ma Ngai ati kwi maguta ma kuhakwo ni mundu na maguta ma Ngai eni rugo ni takuga wajikongete kuhujio munthiri ugwendi kwenda utoka kutangatha ri na uigwe na kiheo ri wenda utuika pastor ri ithiti da ujire maguta uka guitiririe no ucio wa guitiriria ri ringi ti mundu amuitiririe ni Ngai tamakwa ni uti mundu ajitiririe akijira pastor da gutua dukata ni Ngai wajiririe ni Ngai wa gutua dukata yakwa nanyita hau ni maita maya gwitwo na kuigua hari calling na hari calling ya gwetwo calling ya Ngai na hari ni Ngai ugwetete kwatiri appointed calling appointed kwa appointed ni Ngai Ngai akauga uyu ri ni ndamucagura gucagurwo hari gwicagura ni tarire pastor ni tarire ngwira kaundu kake ira ujirite ogu nigetha tuke wega we na Wanjikuri jigue ni mukwenda gutungata tondu twina inywe na tuona uhuru ndimuitire maguta ni ndeka atia niwe watwita ni Ngai wa mwita ni Ngai wa mwita ni nda niwe watwitiriria maguta riu nayo coke wa mbarario tondu ya maguta mari uyo wakwa kirere ena witikiriku ucoke ugu atiriri riu nie no ndirahura kamundu kakagwa ona pastor Moida ngihota no iwe riu watie kuhura no ndwina maguta maije me iguru no ndiramenya tuguta tutinto nini ni twa Ngai kiumbe kiumbe no makune maige mandu maige ni mandu ndio ona Daudi akirwa kiako ni andu a Yuda na Samaria na ke akihako no mbere ana maguta mao magai mari hakirwo no Samueli akirwo nini Ngai tagutoma ni nyonete ndugata yakwa mundu uria guthamaka thutha wa Sauli ni Ngai no maguta mama hakirwo ni andu ake andu kumwenda nigo no muthano magu no maguta tugukaga hariri ha appointed na gwitwo ni Ngai no turia twikaga ithurano thiini wa Kenya tuka elect mutongoria wa bururi agathi aka appoint riu eri angorwo mundu wa appointire ri na ti Ngai ri maguta macio no muhotane aca no Ngai mena hinya we ni gwitwo ni pastor nigo kana wakigua ndi kundu mukura ndo akigua na ruthi kuchina ndirahujia we na thaici wona unaona ndero ni pastor hoire andu ni maragwa nikwenda rukuhujia riu akigua na kuno wira no wira no riri ni uramenya mundu rucio wako hakire maguta umite ku no amwitire ura maragia na Ngai atia nigo urathi kuya guoko utamburuki mwinyihirie mwenyiherie ni ru pastor haha ogwo mundu tarugo tungingethana na Wambogori athi acokia njire nie kanya tutigotinda tukibishana nawe we ndagutigira Ngai
jigue agane ndaigua thamiri yakwa ni yanjiririe fatie gwika atia nigetha kirumi kiu uguo ndotegere ko Wanjikũ mwira Wanjikũ ndakwira gutekere nigetha nake akureke ndotegere okay mwara ithe witu ni njuri nguhiteirie no ngoma no njitikiria riri undekere ta mundu Wanjikũ ndika ni ukura tandu ingi tungihota gwika uguo mweteo ni ukuhauria no pride ri ni uthina pride ni uthina atiru chokia goturumire ngwire ni sorry ni ndamenya mundu ucio ndamwikire na ndacoka ndauma kanitha choke kwi pastor Moi kamuhe musama never pride yakwa ndingirika pride how ni okay pride ri thina mwitio niguo mwitio witu na niguo tuninaga gutegere tunina ta mwitio niguo taru watoka uri muciari waku ri no wari muciari no ndo no watokire ri thie kwi mami kamwire sorry we ogukua okuri one thina nduthio kwenjukwa akire muciari waku wa keri waku wa keri niguo pastor akiriwekeria kwete ni muri waku ni baba wanyu nduthie kuri we muhe musama ni maitia makiri ma mundu othe nduthio mwene ndahitirie tekera niguo onakorwo ni nie ndina mbeca nyingi no njuke njuge ni sorry kana no tuciuko tuingika nguonie ni sorry don ona mbeca itibatai tagitio Yona muciari waku no kumweke no thiumure ni ndakwira ndoka gwaku eto no kotera kindu ni undekere ni njui ni kuhitie na ndoka mbere yaku ni weia wakwa munene ma weia wakwa munene ma wewe oguo ri mundu akurekere ri ona giye gikurekera nigo koguo andu ayo oguo Daudi arari ohoro wao kaje so tawira atiriri ndukana hite na muru wanyukwa oe mbeca utware kigongona-ini utambete kurekanira nima koguo Jesu ambete kurekanira atigitige hau ucoke wambe uthie muiguithanie yani tugucoka thina mbere na guthikiriria thiini wa ceceni ya Mwangaza wa Neno FM ni muthenya mwega muthenya wa kuruirirwo bara ni Ngai ati mundu angikana kinya handu Wanjikũ akwira nie tutikung'ethanira nawe mama ni uguo wothe utikite ndagutigira Ngai uhiga coko hariwe mwenyeherie no were muhera matiratambura kana wina mbia kana nduri niguo angikorwo ni wekire uru tengera twenyi iga mwite yothe igotonga wothe thi tengera uhoe muhera ndukae kurumirirwo ni maundu maya nitugurie no kiuga wega mbere tuthi break Nicodemus ri athia ku Jesu ri utuko gwika ati Nicodemus ri ari mutongu muno niguo ari munene ari mundu munene mundu wari na itonga umura Jesu Kegwire horo wama tukuhurite turauga utire Ngai no ni ndoka ukwira atiriri tigana acio ni ndere ndi mundu kiumbe uyu ni wara koguo no mukorwo mukinyitanira na andu angi gwika mundu uru we ugeciria mwi hamwe muno na mundu uyu ni akirekie Nikodemo tuku athire kuhera Wanjikũ kuri andu angi ndio kiuga ni ai maura umuthi uyu ri moko kwa umwe ni ndakwira pastor ni nju tuhitetie tekera wewe utigo gikwe no rimo waku no wale mbere ri aikoni okire kuhe musamari na we ukihihuria ri kota uko wiki Nikodemo athia gotuko athia ki utuko akamenya nie ici ni irimo ndaura Jesu ikiwa ni mundu wa bao ikiwa ndare kiheo ni ngothio utuko ngawe musama ni ndethara ri nie erago Nikodemo wale roboi no atago Nikodemo agithie ki utuko kwe Jesu ani kuruita ntokoro sharia YouTube eyo rhythm ni twa nani odaka muita we naigo re hewe tugucoka muthikiriria utumwira mwiroreri thiini wa Kiheo TV eririkana kwandika ndumiriri ciaku 22913 kuria gwa Facebook mwena wa Kiheo TV utumwe na mwena wa Mwangaza wa Neno FM ni segukanya kadeto na ni njitagwo Wanjikũ wa Mbogo na mwiroreri wa Kiheo TV mwena wa Facebook ya Kiheo TV andika ndumiriri yaku hau oho mwena-ini wa YouTube ya Kiheo TV na oho app ine ya Kiugo Kia Muoyo wina kanya ga gukorwo kiandika ndumiriri yaku ni turacokereria ino ni ceceni ya Kiheo TV kihumo kia witikiriku
uri muhaririria wa magongona ona kana muri kanitha na ni murabatara indo cia kuhunjia ona kana cia kwanirira, Smart Search Limited nikio kihonia giaku. Smart Search Limited ni duka wa wendia wa indo ciothe cia kwanirira kana cia kihunjio, magikwenderia microphone mithemba yothe hamwe na stand ciacio. Speaker cia ikiro ciothe nicio full range, mid range, bass na monitor speakers hamwe na stand ciacio. Ona ningi no marakwenderia indo cia kuina nicio keyboard, guitar, drum set, violin, oro ndomwe na generator cia mithemba yothe. Makoragwo Nairobi Kamae Road kurigania na Lucky House. No aranirie na Smart Search Limited kugerera nenda ciao cia ukinyaniria kana umahurire thimu kugerera 0720 046 100 kana 0739 046 100. Smart Search Limited, your trusted sound partner. Kimuma Engineering Systems ni kambuni njetekereku hari wendia wa indo ciothe cia thitima. Kimuma Engineering Systems marakurehera indo mwanya mwanya ta CCTV cameras mithemba yothe, batteries, inverters, fire extinguishers na bei bacirire. Kimuma Engineering Systems ni magwikagirira rugiri rwa thitima ni undu wa security, ona ningi magagwikirira access control mawabici-ini. Riu ningi no magwikagirira gate cia remote na motungata mangi matiganite. Kambuni ino ya Kimuma Engineering Systems ikoretwo tungata-ini uyu kwa makiria ma miaka 10 na gutungata mabururi ma East Africa, undu urio mahotanire ngerenwa itiganite. Cera duka itiganite cia Kimuma Engineering Systems mwena wa Nairobi makoragwo Kamae Road umanite na Luthuli Avenue, nyumba yoikaine ta Nyandarua House, gorofa ya keri, room number 204. Nige mena branch yege etagwo Kema haria Gaberon Road hakuhi na mukawa wa Sagret Hotel, nyumba etagwo Pwani Guest House ground floor. Na kwa mwena wa Kasarani me haria Max Plaza ground floor kungethanira na Kasarani Police Station kurigania na Family Bank. Ni undu wa horo makiria urathimu namba 0721 250 846 0721 250 846 kana 0712 828 896 0712 828 896. Kimuma Engineering Systems, security at its best. Ino ni ceceni ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ni twacokereria na ni gicunjĩ-inĩ gitu kia muthia tukihoka ati we ni uthite na mbere na guteithika mundu wa kuroerirwo ni Ngai, mundu wina maguta ma Ngai, ndukana ng'ethirane nake na ndukanoe kara umuorote Ngai ni ekurwa bare yo. Twacokereria Wanjiku niguo na mwiroreri wa Kiheo TV umenyerere no umenyage gutigira bara ciaku Ngai niguo lure gwenda tutire muhari ucio ungi oi wa 10 tuna ndaka 20 30 iwe tatu ri tareke tuone tiriri Daudi mundu atigira Ngai ri ni atige ku niguo tathoma turathoma thiini wa Thaburi 109 na twi muhari-ini wa 10. Ciana ciake irotuika njara ruhi cia gucanga iroingatwo ciume micini yao iyo mianangiku. Ucio mundu etwo cukura niguo aigatwo mici yao acangacangage no ndikuikatwo njara ruhi. Imagine ciana ciaku no thukumite no kage indo no ndi tondu wa kuhura maguta niguo Ngai agatuma ciana ciaku itura ciakagate ciururaga igathia hana kuhoya itire gwa guikara micini cia tunywo ureciria Ngai ni mukenu tama guigwe indo ciake ciothe irotahwo ni mundu uria mari thiri imagine yani bere nduratahagwo ona irathira ndagikuria mwaragia mukaiguitha no tondu wina Ngai ni egutiganiria ng'ethanira nawe riu kinya mathiri andu we mokaga tamatumi tarikiri tarikuracia uraracia tarikuracia mokaga tarikuracia uraracia
kuoya baroka kwa indo na ruo tondu ru Ngai ni agutigane ari ka ndona hau no kona thiri na Ngai akohithe ona andu mage mariganirwo merio meciria no indiria Ngai agutiganiria ukirire maguta mundu ucio kwirenda gutigira Ngai makaririkana ng'ania ni thiri wakwa nikaenda gukuhuruja biu niguo anda utahwo gati winako ng'ombe winayo gagokaga koyo gathie kaburi winako gakahutio tirogi no mwitio uratuma ndu wina mwitio riu ngenda gutiga wiki thoma andu akungi ni meyoere maciaro ma wira wake andu akungi moe maciaro ki wira uri wanaruta wothe ni woyo ni mundu ungi arafu arwaga mundu ungimuonia utugi ona kana mundu ungiguira ciana icio ciake cia ngoria itha tathi na mbere njiarwa ciake iroeherio na maritwa macio mathario kuma ruciaro-ini ruria rugoka mariganira riu ni kwenda tiriri ona ciana ici ciake ri itikahika na itikahikania tondu ruciaro ni rwekatia rwakihuka riu mundu cio ni mwega njiko mundu ndukana tikire utigirwo ni Ngai ona kigwa ndukata Ngai akwira tiriri ndagutigira Ngai tiga giothe kwanza mundu wa Ngai akwenda gutigira Ngai matiganake mbere ya Ngai and especially nikigenyo muigereire ni maheri warie umukireire ukamuigira undu hatari nake ruo ruu auteka ndugeterere ndikuyarurira ndagutigira Ngai mama none ugacire thiko igirire none ki ugacire ni ndanona nginya hunjia anumite kaja kagacira mwaka umwe wa keri kuma hau Ngai akamungethera na ngethero ni Ngai mama nginya aria muriaga nao rugikio ni kirumi kia Ngai gitangikanjwo ni mundu ngioro wothe no nginya ruciaro rwa njiaro ciaku ni rwathira tondu andu aya ni kuona atiriri na no kuhoteke andu angi mataikanagia thina umite ha thina umite ha andu angi mane na indo igitaho magira thina umite ki umite ha gukirira maguta nake na indo ri ndakire mwiti ona aragia uru wa muhunjia aragia uru wa na reke gikwire ndukanaigwe mundu akiria uru wa mundu waigwa ndukarie tigana guo ate ndakora inyueri mukiaria na tigana guo tigana guo atiriri ndio njiraga tuna watreta titia kwa uru wa mundu niguo ndigerani ni ndaria ri ndukari na Ngai niguo ukari oriko kiboko ni Ngai na andu ingi makuru hakuwe na ndungata cia Ngai mena ruo ruingi muno ruingi muno andu acio tondu nake ni onirio akorio tere ni pastor mundu ng'ania narahura tuhoe na yako atomoko iguru ukaje kori nake ati kumuhoera uru ndwageteithia pastor wa nyumba ukaje kwa moko na kuna iguru uraroria magu urohereria maguta na twaku ri ona we ona nginya hatiri ona twaku haku hatiri ona twangarango niko maguta mbita ukarange negetha maumwe hatiri nwanyita no ratomoko tondu pasa ni arahurwo tatigana mbara yo tatigira Ngai ona wira Ngai twoya mbara no irahurwo mundungata witu Ngai twakunengera ndakwira mbara riu no ihoya ria ugi tatigira Ngai niguo o uguo tu ni kwenye tani ndokira kikiwa ati ai moko tohoria ng'ania ni taki kutoka kutoka jiraga mundu agutigira Ngai maure tatigira ki ndagutigira Ngai tu hego ndakwira ndagutigira Ngai tutige muhari wa 14 waganu wa maithe make urotura uririkanagwo ni Jehova wehia wa nyina urwaga gugathario ona ri ni wahonoka ni warekerwo mehia no riria wahitia waura maguta riria wahitia waura ndungata ya Ngai ni uru uria wothe uria warigandeire mauru maria baba wanyuekire mamu wanyuekire ukarurumukio makaigirwo iguru waku ta imagine ati ndukanariganire uru wothe waciari aku ugokirio ta imagine ima riu ri watakuwa Ngai na ndathimite na gwitu utari ngari gwitu aciari akwa makwina thina atutari mugunda riu ri wakiona riu hindi onu wega tondu wakirathimirwo aciari makwina thina riu kauru kana marogetwo nako ri uria maturaga na thina ri thina ucio othe ugacokio kuru ugagucokerera ta imagine wajiko o iguru ta imagine tu wagukirira mundu wa Ngai kwaria na tikomihura kwaria tu ati kurumana kwaria niguo ni Ngai kuri ha oru na we kuri ha wega na oru muthenyo mwegegeterere pastor kubaka ucio rakuhura ri munengere thaburi wa 109 thaburi wa 109 munengere ni uguo ndukarie iyo riu ni igai riake ni igai riake
Ngai akwira ugutiga niguo ndoreke kwira ona reo ndiraire muratagire atiriri murugo andu meuka kanitha ri murira ndi mutungate ndi murikira muria no amurogire no amekire ni ngai ndake jiro ngai pastor niko kurathima ngai pastor jira pastor niko kuruira oguo tu pastor barati yaku oguo tu na nikamenya hau ngai ajira ri answer ni he kana formula ni yaku ngai auga ni kuruira na final product we nayo riu no kinya mundu uyu mauru maciari naki manegerwo mundu uyu wokirira Daudi waigua ta imagine uka wanyuekire ukanyua kono ni oragire andu uka wanyua kono ni ekire kaundu gatari kega yari kwa muganga uhoro cio wo kariuki ware hokoro wa jiko ware hokore pastor fulani ndari hari yari mundu ni muthiru niguo ni muthiru nduriri riu ni mauru iguru ria mauru na wagacurwo muthi ndugecira ucio ndakaida goka niguo tigana ndu menyerera kaundu akamenyerera ndukone ni ugaceire kamenyerere ngai ruona ni ari ruona andu ake na ruona wira wake na ndukana thake na ndukana thake na mundu ugaga ngai aranjirire na undu ucio kahinga tigana mundu ucio mbere ya ngai na mundu ngai wagu ateterere ngai ni murata wakwa mundu ucio tigana nake aca tigana nake tondu ndu uratoino auna ngai mwana atia umenye ngai aigua ruo ata uko hinya gegwitikia tathoma uigwe muhari wa 15 mehia mao marotura hindi ciothe mari mbere ya Jehova mehia mao niguo akani na kuririkanwo kwao guku thi ati mauru mao marotuka makuririkanwo mbere ya Jehova yani maundu mari waneka ta imagine wajikuri nike twarie tutiagwa niguo ekire kana niguo mwikite uko no warutire nda uko no wekete kiundu kiuru ni woraganite uko no wari mundu mumaramari mubio no wekete magogona matari mega mauru macio maginya mandu anyu mothe ri mareho mbere ya maitho ma ngai ati nigetha ngai one ha gukuninira ta imagine no ndo wa mundu wa ngai yani ngai akare kiuru giothe no ngai leto akenia ngai ni heragia mauru nima no ruri nundu wa mundu uyu ngai endete ri uyu ngai ararwira ri mauru maria mothe waneka ri tuli tuothe na kurekera tukariukio tugoka mbere yake no menya tiriri tutanaonoka maundu matwaneka imagine mara waneka ginya mara waneka waithite ale mundu ngaga tumatwine dikanenda kamera tugarere wajiko tutauga wajikwiri ukoreke ni waithite watiga muthuri wageka mundu kangena hakando Luki uruke ngaka yakire ha ru ndo kwandika ni reke gore pastor ni no kwira ngai njuraga no wathi kundirikania ko akiriruo na uigwe araiko igithio ruo ndi bare ndo ni ndikiruga mahau akiriruo uima ruo wothe arehe ta imagine mauru maria waneka arekore ngona kaba kuragwo gukira kuonio mauru akiriria wajiko gaida kuragana ihenya acha abaga akurage wi kindu giconoku kindu kimagigi ima agikunina akura kindu kimagigi nigetha ruo akohake mai biu biu ni kindu githuku ni tondu riri urakaga mundu wakwa mai mundu muthingu wajiko no wambaga nginya maithori menda ukikiki ni ku imagine ati kau gothe gature mbere ya Jehova kau gothe gature mbere ya Jehova maithori gukurutia oru na niwe ngai ru arona oru no menya tu ndoga tiriri retu tukenetie ngai tugocete na ngega tukendia ri ndonaga oru itu acha taruna Daudi ri githele kimaramari niguo no ndo wega Daudi ekaga na ngai ta imagine ngai ndonaga oru onaga ngoro yake thiini onaga wega wa Daudi no ndu we nawe uthire kuhura Daudi mundu kinetie ngai ri mauru maria mothe andu anyu maneka nginya weri riu nginya ta mundu thia riri tucomora twikwatia kuria tuthikuria toiba handu wana thio tukuhithite andu warigirwo kisi wahithite turathi tuthikuritio ati tutikariganire ureke he na ureka iretu mukio ndoro bothe ngai akamandika nundu ina ruo ni ruo wa ngai giki ni giconoko iguru wa giconoko
Uthiaga guthira uthirikaga kindu githiru. Ni haria twirire atiriri ni ta kuya ikara ria mwaki. Wigirire muto iguru wa mundu. Riu mundu tamenya imagine tu mundu ramuigirira ni Ngai. Ni Ngai we mwe. Uramwandika. Ruo maita ruo. Hautiega. Mweri wa 16 ni gukorwo mundu ucio we ndari hindi eciragia uhoro wa gutugana no aingatithagia mundu uria muthini na uria mubatari o uria muthuthiku ngoro o nginya akamuraga. Aronyitwo ni kirumi tondu we endete o kuruma andu aria manyitwo aronyitwo ni kirumi tondu we endete o kuruma andu manyitwo ni kirumi. Very good. Nona ni andu magatu na ore ere maragia uru maenda andu mundu cio rumo mundu cio hako giko mundu matihoyagira mundu wega maceria ki uru pastor Mwai ni getho mwanike ni getho mariria uru nake Ngai arauga orogo to ni kirumi niguo kirumi kiu hoyanagirwo nawe hoyaga ri uru ucio hoyaga ri ugacoka gwaku kirumi kiu ta imagine uru ucio hoyagira andu moko anoya maundu aneka uhithite maundu macio mothe mauga gwaku niguo nariko Ngai atuteithie we mundu muthiru. Kirathimo kiromuraihiriria kirathimo endaga kurathimana. Kirathimo kireka atia kiromuraihiriria tondu wendaga kurathimana. Very good. Ndendaga kurathimana nakio kirathimo kiromuraihiriria mariona utakenda kwaria wega wa pastor utakenda kwaria wega wa Njiko utenda kwaria ororio uru ndukahoya kirathimo iguru yake urahoya uru naguo kirathimo giakweherera orugo gauko muri hetukanaga ogwo urikionagira nikio kiu ndirakiona na mairia ni andu maugaga atiriri maundu maingi makoraga andu ri ati ni makirumi kuri kirumi kia Ngai na niguo kama kirumi kia muciari kia mundu kia kirumi kia Ngai ni kiruo Wanjiko kiriruo ta imagine ati wetu ya kirathimo ndohoya andu marathimo ndohoya kanitha rugame ndohoya kanitha taruwe kwa andu mahoya ndota gwina mundu wete kanitha dauka kanitha ndahoya Ngai ethire Ngai mathiko kanitha ni yao kanitha ni ya Ngai no anjirie ni Ngai akiruta Jesu eke atia akue na ageka atia na agitukwira no ndo wake ni undu amehia maitu ucoka weke atia ukio hure wira ucio hure uti kundu urathi urangethera Jesu urangethera Jesu mwana wa Ngai na ageka ngethera ucio uru rahoya ni gucinda na ucio uru rahoya no ugacire umuthi no ucio ni ukarira kiboko gioka ni ukarira na aria magukenagia makaira ukugiria maithori mage acio mwari wa 18 ehumbaga kirumi tari nguo kia mutonyire mwiri-ini o ta mai ya kuruma andu arumaga andu naki kirumi gikimwigira tari nguo tari mai na gikimutonya mahindi-ini tari maguta akiruma andu ndonaga tari thina agicambia andu ndonaga tari thina eta mai maigira ki uguo ndiranyua tu mai nona guo ndiranyua uguo ati riu akiruma andu ri ona kirumi githuire mwiri gutire kindu kiega kingiuma thiini wake gutire kindu kiega kingiuma thiini wake no irumi arafu kirotuika tari nguo ya iguru erigicite riu nake noneka kire gwatia riu kirumi kiuge thiini wake riu kikuha tari nguo kumana nja icio arutaga ri cia muhumba nguo thoni cio ihana atia nyingi muno na gituike tari mucibi ehotorete nginya tene riri nirituike irehi ria Jehova ria Jehova kuri aria mathitangaga o kuri aria maragia oru iguru riakwa. Very good. Ndari kiandiko rogi aria maragia kirotuika ta muchivi wohete iguru ria aria maragia oru wakwa aria majambagia aria majokagirira oru ureka atia urotuika igai riao nguo yao muchivi wao ati kiria giothe githiini wao mai macio matuike riu ta nguo iria ndehumbite niguo uguo hatire gia kuhithirirwo Ngai ni amwanika Ngai ni amwanika waniko ni Ngai riu nginya andu aria marera taku ona kindu kimagigi niguo nginya wata kuona andu makwendete makumite thutha magikoinaga riria magagutiganiria gikiboko gigayokira waje kununga urathie kwihutiriria mundu agakwira ni tware nawe ni ndacokire kura ndari enye ndiakire ki Nikodema ni ndathire utukui
na ningi ndarekerirwo nie njoyo ria tweranire nake no ndo ni gwa ndu matari mamenya na ndu ingi mathirite nginya makanitha-ini mundu umire kanitha-ira agioka kanitha itu no ndaumire ekite uru ukauma nginya kwanyu nikio rawira nginya ndoge matikirathimo mena kiuru kiria matura mekaga mauru matura magucambagia matura makoragia uru matura makuhuraga bara matura moyaga moko na iguru andu matikarathimo mauru macio mothe magagucokerera kwina andu mena uru makiria ya kuria kiria gwetagwo ki Chakahora na andu acio ni oru muno na andu acio ni mekwenda mamenye Ngai arakarite na kaba kiboko kia mundu gukira kia Ngai kaba bara ya mundu gukira bara ya Ngai na ugikaigwa mundu agutigira Ngai oya moko iguru therenda tene kweja mundu ugikamenya mundu uyu tigwiciria mundu ena Ngai mundu uyu na maguta ma mundu kaka muhora kaona kansa mundu uyu kaka muhora tiga gwitua ndikwizara kazi kwa ndo marisa kazi ona ndio kona wetu ni hodete ona ndio guthio wiro ukana maratathi nigukuriha tiga icio cia ugoma no Ngai akorofio niekaga tiga uthaka na mundu ucio wajiko mundu ucio ndukana thaka nake ona tumaguta ryo gakoto hana twagarango ndugathake na ndugacuacue nake mundu ucio ndugatumenyere Ngai no kuringe uturocaragia wake watwira wega atiriri ati ungigamenya ati withuthurie macio mothe twaria wone maya ndimo hihi marandia coka haria oe moko iguru tathio utukuta nikoneba uyu mwira ndagukate ndukende kumenya aria mwari nao kandi maguthika matiguthi ona keke kwire thoni cia mundu ikoragwo igoti mwira ne njue ne hitetie ni ndoka gukwira atiriri ndekera tu nake aiko ni mundu wa Ngai ri ya gukurekera ni ona wanjiko ngioka onumite ujite ngui takita ngui ndakurekera tadriri ndiri hau ni ngume thutha inde tuoka inde ndoha murekera Ngai ni akurekera uyo barati yakwa Ngai ni akurekera no yewomia mutwe we oiga ati tukiria ingi ria mukaja ucagurwo ni Ngai kamwe na nduramenya acio angi mareka atia ugu haha wanjiko ni atiriri twikiranaga rugari na twikiranaga karugari na uti mundu kuoga wiki ugemene guthira rathira uciragia kariba ukabuka mwetu maundu twega ukamuonereria mundu athire Ngai mukanyitana kariba nake akanyita mundu gwitwo Eriki nake akanyita mundu Gashara manyitana oguo ri makauga riu reke ngikui no tutikamenye uria Eriki akemunya ati ndirakwira kuu maguta maria twinamo no riria Eriki akora ni gwathuka Eriki agacoka ihenya dadi nitirahaitirie ndarekera riu mundu no kakuri ithue arokaga twira muri hamwe bara-ini twi hamwe no ni athire na hoya muhera na arekerwo muthiraga inyuiki niguo bare atuke no ri ni ya Ngai niguo na watigira Ngai Ngai ndakurwira na ida mwatura inyui ndirokaga mundu aukina kuhure ona ari wanyu ri mwira ndakunengera Ngai ndina thinae ndakunengera tu Ngai ucio kuhuranira bara ati gukira kiroko wai moko iguru gukira kiroko wai moko iyo ti yaku atireke athie kuria nyandike paragraph ngima ya kugeria gwitetera iyo na Ngai ndakorwo ndathie kwira andu uria kurathiete Ngai ndakorwo ugo hindiria ureyuriria Ngai ndariho riria watigira Ngai ni ajagia wira akaituhoya hallelujah Jehova Ngai muthingu na Ngai mutugi na Ngai muiguatha tuoka mbere ya rucini rwa mothe muthemaki mwega tugigucokeria ngatho tugikomba tugigutugiria ni undu wa mawiko maku mega na wega waku na unene waku Ngai gutiri ungi Ngai ungi tawe gutiri Ngai ungi munene tawa ithe witu ithe wa mwathani tu Jesu Kristo twanyia magurini maku Ngai ni tuigwa mandiko maku thiini wa buku yaku thiini wa Thaburi 109 ati Daudi akigwa Ngai uria ngocaga ndakuhoya mwathani ndukareke thu ciakwa ihingure tunua twao nigetha Ngai majambie ria mawega maria ndanameka Ngai ni wega ni tondu Ngai ni ndamenya kuma muthi ati baba yaku twagutigira Ngai we ni ruagira andu aku aria thingu ni ndauga ni wega mwathani ni tondu Ngai bara yaku muthamaki mwega wona warugamia goko gwaku thu cito ni iguconorithio ni wega ni tondu ri Ngai muthingu na mwihokeku muthamaki mwega ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa ciugo icio ni menyete na mati Ngai aria Ngai witu marahurwo matigucoka kwirwira matigucoka kurugama na kuya moko iguru nigetha merwire no Ngai ni uri maruagirira ni mari gutigagira bara ciao nawe Ngai ni uri maruagirira no kamahotanira ritwa ria
kuri rogoco na rokumio ne ndahoera ohoi one to bara agacambio na karumana kwa maundu mathoni mwathani twagutigira bara ciothe urohonia andu aku ngoro uromahonia meciria reke maiganira ni tondu waku Ngai ona kwi namba na kwina mauru Ngai marutuika andu akuiganira ni tondu uriho muthamaki mwega ni ndahoera rero rume thibitari aria memeshie Ngai romaririka no mahonie kwi mutumia utari mwana uromuhe mwana muthamaki mwega kwina andu Ngai ona kia kuria matire Ngai romaririkana kuria andu muthamaki mwega mahinda maya turaria matirakomo tuko ne mahinya mandu mana maroho moru uromakombora no mahereria mathina macio na ru Ngai ni ndahoera nginya maikitio jera na matihetetie Ngai uromaruta thiini wa jera icio maikitio ni ndahoera muthamaki mwega bururi tu wa Kenya urotuika wa kurathima no uhonie twahoya thayo na wendo waku Ngai ni twahoera muthikiriria na mwirori witu wothe Ngai ora gikorwo ari thina wothe arahitukira guoko gwaku gwathana kwenda jira kuno hoti kurota burukio iguru riao umaruire no mahotanire wega-ini waku Baba na wa murugo Jesu Kristo twahoya na twetikia amen amen. Na humwiroreri wa Kiheo TV hinda-ini riri reke tukorwo tugitikiria ndungata ya Ngai Bishop Edward Mwai gukorwo akihera mitambo-ini no ndukariganirwo ati niguthie na mbere na kuoya ndumiriri ciaku mwena wa Kiheo TV Facebook mwena wa YouTube oro undu mwena wa app ya Kiugo kia Muoyo ni turacokereria wa Kiheo TV na kuona ati ndakwira ati witikire ndungata ya Ngai akorwo akihera thiini wa mitambo no uria ngukorwo ngika ndumiriri ciaku ni ndirona ni uthiete na mbere na gucituma ni ngukorwo ngicithoma ciuriria wandikite ni ngukorwo ona cio ngicioya oho uririkane ati no ukorwo ukiaraniria na ithue thie na mbere na kwandika ndumiriri yaku mwena wa Kiheo TV Facebook oro undu mwena YouTube ya Kiheo TV kuona ati hinda-ini riri tukiri live na oho uririkane ati no ukorwo ukigia na kanya ga kwigwatira app ya Kiugo kia Muoyo undu ria gukorwo gika mwiroreri wa Kiheo TV nigetha wigwatire app ya Kiugo kia Muoyo no kaundu kahuthu tu ukuoya thimu yaku uthie app ya Chrome ukorwo kiandika kiheotv.co.ke uthie woe thimu yaku uthie app-ini ya Chrome ukorwo kiandika kiheotv.co.ke ni ukurehero button ya install umihihinye na nigetha app yo ya Kiugo kia Muoyo ikorwo ikiingira thimu-ini yaku na wona wegwatira app yo ya Kiugo kia Muoyo tafarira ciothe twana korwo nacio kana ndereti ciothe twana korwo nacio thiini wa tafarira ya Kiugo kia Muoyo ni ugukorwo ugiciamukira ndugagikorwo ni wakorirwo ukihitukirirwo mwiroreri wa Kiheo TV ina muthenya wa umuthi topic yuma tigagira Ngai bara ciaku na twakorwo tugithoma thiini wa ibuku ria Thaburi 109 kwambiriria 1 nginya muhari wa 20 koguo mwiroreri wa Kiheo TV no ukorwo kioya kanya kau withomere ringi tondu no uthome na ningi ugie no tauku makiria ndenda ukorwo ngirora ndumiriri ciaku na ngwambiriria na cia andu aya me live mwena wa Kiheo TV Facebook na ngakiona Mercy Favor urakiuga present tu sana no ratwirorera wi kuria Kiambu thengiu muno urakiuga amen glory to the most high God thengiu muno Betty Kasarani ugakiuga twi hamwe muno na ni urathimitwo asanti sana ugakiuga say hi to my spiritual dad na ukagatiriri yes achia Mungu mambo yote atawale asanti sana Betty Kasarani na ugakiuga atiriri ni mahau ndungirathimwo hatari mundu ni thengio muno Betty Kasarani Betty Kasarani hokaiga atiriri ona Joyce Wanjiru ni inire turathimane na turathimagwo kuhitukira mundu asanti sana Betty Kasarani Rose Wanjiku ugakiuga ni warathimwo amen amen Naomi Kamande ugakiuga this is my word Ngai ni wa kihoto thengio muno Naomi Kamande no ugakiuga atiriri aria mabangite thire ndamatigira Ngai ni thengio muno Naomi Kamande no ugakiuga maguta ma Ngai matiorotagwo asanti sana Pastor Martin Mukua ugakiuga we Nyamira ni urerorera no ugakiuga atiriri God bless you daddy you are a real blessing to my life asanti sana Pastor Martin Mukua awe kore mwena wa Nyamira thengio muno Sherry Duati ugakiuga greetings to my spiritual daddy Bishop Edward Mwai and the entire JWM pastoral team asanti sana Sherry Duati ugakiuga glory hallelujah to Jehovah asanti sana kakiona mudogo to family rooted in Christ ugakiuga watching we kore JWM Udhiro asanti sana JWM Udhiro murega mwi mitambo-ini thengio muno Sherry Duati ugakiuga powerful word and teaching all glory to Jehovah gakiona mundu ungi ugwitwo Matanya Maura Darius ugakiuga
kindly online members huwa tunasahaulika sana, we need deliverance prayers appear, please. Amen. Thegi muno Mwaura Matanya Mwaura, asante sana. Steve nani ugakiuga amen. Sherry Duati ugakiuga pride comes before a fall. Oh Jehovah brethren, oh hallelujah brethren, ugakiuga humbleness is the slogan. Asante sana. Matanya Mwaura gai kuonoro rege ugakiuga God fulfilling and how he gives us was our topic yesterday. Thank you so much. Confirmation, God will use someone. Thank you muno mudo gwitwo Matanya Mwaura, asante sana. Mimo ugakiuga amen. Akiona mudo gwitwo Sherry Duati ugakiuga amen na ni urathimetwo, asante sana. Martin Ngaro ugakiuga amen ni warathimo muno, thank you. Regina Thu ugakiuga amen, asante sana. Rusi Wanjiko ugakiuga twi hamwe mitambo-ini na ni warathimo. Shiroka wa Kaido ugakiuga watching together with my family. Thenge muno Shiroka wa Kaido. Sherry Duati ugakiuga called, appointed and anointed by God, asante sana. Teresia wa Maisho ugakiuga powerful words, thank you so much. Shiroka wa Kaido ugakiuga always protect me with your blood Jehovah, asante sana. Wa Boishege ugakiuga praise God. Bishop Edward Moi, God bless you for this powerful revelation. Nifafanulie hapa. Okay, ni ndakiona ndomererio ni gukorwo ngimeneana. Thengio muno wa Boishege. Trizex Msupa ugakiuga hallelujah glory to God, asante sana. Benjamin Kimani ugakiuga amen. Matanya Moro ugakiuga we mitambo-ini, thengio muno, asante sana. Kabebs Mary ugakiuga amen. Shiroka wa Kaido ugakiuga hallelujah na we mitambo-ini no ugakiuga apeni ndakae gugitigwo, asante sana. Gakiona mundu gwitwo Martin Ngaro ugakiuga the power of blood covenant, asante sana. Ugakiuga ni warathimo, thengio muno. Shiroka wa Kaido ugakiuga we mitambo-ini na ni warathimo, ugakiuga amen. David Githuko ugakiuga amen. Matanya Moro ugakiuga very true. Evil on social media is mostly loved than other things. Thengio muno. Pastor Michael Gashiri ugakiuga amen. Juliana Wambo ugakiuga dadi uliniombea, mimi nilisuburiwa na majini, imeniachilia huu mwaka. Sahi huwa naota nikiwa primary na nyumba ya kitambo, haki shida tupu, mimi ni mbarikiwa, pray for me. Thengio muno mudo gwitwo Juliana Wambo na ndumiriri yaku ni akinya, asante sana. Joyce Mwangi ugakiuga amen, powerful message daddy. Thengio muno. Jane wa Ish ugakiuga we mwena wake no we mitambo-ini na ni warathimo. John Karioki wa Bere ugakiuga amen. Mwaura Darius ugakiuga amen. Trizex Msupa ugakiuga amen. Davinsky Gitosh ugakiuga what a powerful word. Thengio muno Davinsky Gitosh. Peter Dozi ugakiuga Governor Dozi tuned we kwera mwena wa Nyeri no ugakiuga powerful message daddy, asante sana. Juliana Wambo ugakiuga amen. Nyawira Nyawish ugakiuga hallelujah ugakiuga amen. Matanya Moro ugakiuga lesson learned, asante sana. Trizex Msupo ugakiuga tuko pamoja hadi tamati. Thengio muno. Mary Sunrise ugakiuga tuko pamoja sana wekora mwena wa Kagemi. Thengio muno. Rusi Wanjiko ugakiuga anti Rusi tunde wekora Komarok, asante sana. Teresia wa Maisho ugakiuga watching live, thengio muno. Matanyo ugakiuga humbleness is the key, asante sana. Santana Vanke ugakiuga amen. Nicodemus Kemathi ugakiuga very impressive, asante sana. Shiroka wa Kaido ugakiuga ongeza volume daddy. Ana Boroga kiuga mimi nilisaidia mtu alafu akanitusi, nililia wakati nilikuwa very low, asante sana. Mundu gwitwo Anboro na gakihoka ni wamukira kiuga kia umuthi atitigagira Ngai bara ciaku ciothe, we waku ni warutire mau mangitigira Ngai. Nancy Munge ugakiuga watching nikiwa Moi Avenue, asante sana. Betty Cyrus ugakiuga Mwangaza shop Marava niko kwa mitambo, salimia dadi sana, thengio muno Betty Cyrus. Benjamin Kimani ugakiuga Mungu tuhurumie na rehema zako, asante sana. John Karioki wa Bere ugakiuga tuko pamoja sana. Esther Kinywa ugakiuga barikiweni sana ukiwa upande wa Githurai 45 ni urathimetwo muno, thengio muno. Ana Bro ugakiuga haki
Daddy umeongea. Thank you so much Gold Caleb ukakiuga glory to Jesus. Barikiweni sana barikiwa sana Wanjiko wa Mbogo. Thank you muno mdogo ito Gold Caleb asanti. Lucy Wanjiko ukakiuga Daddy umeongea ukweli, Mungu atupiganie. Asanti sana Lucy Wanjiko. Sheri Dwati ukakiuga yes Rabi Matanya Moro ukakiuga we kumbe ku bless someone it's a comeback thing. Thank you muno Mwaura Matanya asanti sana. Joseph Kariuki ukakiuga ukweli Daddy tenda wema nenda zako. Asanti sana Beth Mother wikora mwena wa bae pasaro iro. Asanti sana ukakiuga we mitaboine na ni warathimo. Sheri Dwati ukakiuga ni wega gutea maguta ma mundu uria Ngai ambararetie tondu Ngai ahuthagira mundu akurute thina-ine na nigetha ukinye ikinya riu ringi muturire-ini. Asanti sana Sheri Dwati ni undu wa ndumiriri iyo. Jane Rose Kanyi ukakiuga Daddy ni thank you mwathani tuteithie gutea maguta. Asanti sana Jane Rose Kanyi. Anboro ukakiuga enyewe dad umeongea ukweli mtupu. Thank you so much Sheri Dwati ukakiuga bara ya gutigirwo Ngai eruo na maithori maingi muno. Thengi muno Sheri Dwati. Shiroka wa Kaido ukakiuga we mitambo-ini na ni urathimitwo ukakiuga atiriri hapo sasa Daddy tenda wema nenda zako. Thengi muno Shiroka wa Kaido. Esther Nyamunyamu ukakiuga tiunde we mukura mwena wa Kasarani Santon. Thengi muno Matanya Mwauro ukakiuga very powerful. Asanti sana Sheri Dwati ukakiuga atiriri kuhura murata wa Ngai wegwatagira kirumi kia Ngai na igai riaku rigakorwo ni giconoko githeri. Ni thengi muno Sheri Dwati ni undu wa ndumiriri iyo nugakiuga very powerful revelation. Asanti sana Matanya Mwaura Darius ugakiuga atiriri nie ndikana aria oru waku Daddy urinitoa mbali wahagiuka ndari murefi na kimaramari no ni wahoire gicenjia. Ngatho mundu gwitwo Matanya Mwaura Darius asanti sana. Shiroka wa Kaido ugakiuga atiriri aki Daddy hiyo nayo ni ukweli mtupu. Thengi muno Shiroka wa Kaido. Akena mundu ngio gwitwo Teri Mwihaki ugakiuga Ngai niwe murui bara munene uruaga na akahotana. Ni thengio muno Teri Mwihaki. Jennifer Mugo ugakiuga amen amen. Shiroka wa Kaido ugakiuga atuendelee. Thengio muno Ruth Kamau ugakiuga usipige mtumishi amemwagiliwa mafuta. Asanti sana Ruth Kamau. Sheri Dwati ugakiuga tuwe hamwe muno. Asanti sana Shiroka wa Kaido ugakiuga hapo sasa nimebarikiwa. Thank you so much Pastor Miracle Gashiri ugakiuga moto sana Daddy. Thengio muno Pastor Miracle Gashiri. Sheri Dwati ugakiuga Ngai tuteithie gutea maguta maku. Asanti sana Ruth Kamau ugakiuga usiombe mtu maombi chafu itakurudia. Asanti sana Ruth Kamau. Matanya Mwaura Darius ugakiuga ni roho wakwe ya bararia. Asanti sana Ruth Kamau ugakiuga Ngai ndukanareke ndiganirwo ni kuria udutete na haria unginyetie. Thengio muno Ruth Kamau. Sheri Dwati ugakiuga kaba kwenyihia na kuhoya muhera kuri mundu aheteirie mundu uria ungi aheteirie mundu uria ungi. Sheri Dwati ugakiuga kaba kwenyihia na kuhoya muhera kuri mundu aheteirie mundu uria ungi. Asanti sana Matanya Moro gakiuga atiriri can someone hear this? Thengio muno Sheri Dwati gakiuga andu aingi athe matire ngatho marihaga maundu mega ma mundu mawega wake na oru na makariha wendo na ruthuro no mau mothe ri tathoma thiini wa Thaburi 109 muhari wa mbere nginya wa 20. Asanti sana Pastor James Waweru ugakiuga wiyumiririe Laikipia County twi mitambo-ini na ni urathimitwo. Thengio muno Pastor James Waweru. Lucy Wanjiko gakiuga Ngai tuma mundu kuri aria majikaga oru. Lucy Wanjiko asanti sana ni undu wa ndumiriri yaku. Sheri Dwati ugakiuga tell a friend to tell a friend kiugo kia muoyo is streaming live. Thengio muno Nyawira Nyawesho ugakiuga watching. Ruth Kamau ugakiuga maguta make ni mamurwagirira. Asanti sana SES ugakiuga hau ni matheri. Asanti sana Sheri Dwati ugakiuga maguta ni merwagirira. Thengio muno no ugakiuga atiriri mundu wa gukwira ndagutigira Ngai ndungihota bara yake. Ucio ni mundu gwitwo Sheri Dwati. Thengio muno
matanya maura Ngai kuonora ringi ugakiuga atiriri human weakness forget so easily. Asanti sana mundu gwitwo Mwaura Matanya. Sheridwati ugakiuga kaba kwendwo ni Jesu Kristo tondu andu athi no umeke wega na matinge kwenda. Thengiu muno Sheridwati. Jane Rose Kanyi ugakiuga amen. Ngai arotuteithia kumenya ma. Thengiu muno Sheridwati ugakiuga wina maguta ma Ngai ndukana mahure. Asanti sana. Penny Stang ugakiuga atiriri uliniombea Pastor Mwai in 2005 ukasema nitaenda ng'ambo na nitaolewa na mzungu na nitapata mtoto na yote yalitimia. Ucio ni Penina na aratwirorera kuria bururi-ini wa Norway. Thank you so much Penny Stang. Waiga atiriri uliniombea Pastor Mwai in 2005 ukasema nitaenda ng'ambo na nitaolewa na mzungu na nitapata mtoto na yote yalitimia. Ucio akaiga ni mundu gwitwo Penina from Norway. Thank you muno mundu gwitwo Penina ugitwa mukira wi kuria bururi-ini wa Norway. Thank you so much. Sherindwati ugakiuga ndukana rwe bara ya Ngai. Asanti sana. George Ikamakuria ugakiuga hau wauga uria kuri Ngai ahuthagira mundu kurathima mundu. Asanti sana. Peter wa Kigumo Gashosho ugakiuga we mitambo-ini na ni warathimo. Asanti sana. Teresia wa Maisho ugakiuga atiriri kiugo kiagirite kwagira na ni ndarathimo. Asanti sana. Peter King aka musician ugakiuga we Nyandarua County we mitambo-ini na ni warathimo. Asanti sana. Wambui Chege ugakiuga haya mwathani tuiguire tha. Ni thengiu muno Wambui Chege. Ruth Kamau ugakiuga ni ma ndukerwirire tigira ibara ciaku. Ni thengiu muno Ruth Kamau. Sheridwati ugakiuga woima kaba kwaga kugia na mwiteo na jambanio tondu Ngai ni acithuire. Ni thengiu muno mundu gwitwo Sheridwati ni undu wa ndumiriri. Pastor David Maina ugakiuga Ngai ndeithia muno. Asanti sana. Monica Watiri ugakiuga mwathani atuiguire tha. Asanti sana. Matanya Moro ugakiuga ni ma mwathani tuiguire tha. Steve Nani ugakiuga I receive it. Asanti sana. Sheridwati ugakiuga gutire giboko kiruo tagia agukirira ndungata ya Ngai na maguta ma Ngai tondu uroithagio ni Ngai we mwenyewe. Ni ndumiriri ya Sheridwati ati gutire giboko kiruo tagia gukirira ndungata ya Ngai na maguta ma Ngai tondu uroithagio ni Ngai we mwene. Asanti sana. Penny Stang we kuria Norway ugakiuga atiriri ulinifunza kuomba na kufunga kuanzia huo wakati kila kitu iko sawa. Thank you so much mundu gwitwo Penny Stang. Asanti sana. John Karioki wa Bere ugakiuga ageithia andu a Ataba ya Nyeri twi mitambo-ini muno. Asanti sana John Karioki wa Bere ugakiuga ni mwarathimo muno. Thank you so much. David Githuka ugakiuga mwikuria Lanet we mitambo-ini muno. Asanti sana. Sheridwati ugakiuga kwambararia na kugoca Ngai ni kumuonia hinya na uhoti wake. Na mwiroreri wa Kiheo TV uririkane ati wina kanya ga gukorwo ugikorwo na app ya kiugo kia muoyo na undu uria ugwika na undu muhuthu muno. Ukuya thimu yaku mwiroreri wa Kiheo TV ukorwo kingira thiini wa app ya Chrome uthie wandike atiriri kiheotv.co.ke uthie app-ini ya Chrome wandike kiheotv.co.ke na ni gukorwo kiona button ya install. Ukorwo kihinya button iyo ya install na app iyo ya kiugo kia muoyo ni ukorwo kimigwatira thimu-ini yaku. Ni uri koragwo ona ho twi live ugakorwo nawe no turatwarana hamwe ona ndumiriri no ukorwo kiandika hau app-ini yo ya kiugo kia muoyo no tugukorwo tukimiamukira. Githi na mbere na guthoma ndumiriri cia aria makiri live ihinda-ini riri ni akiona Sheridwati urakiuga kwambararia na kugoca Ngai ni kumuonia hinya na uhoti wake. Asanti sana. Akiona Shiroka wa Kaido gakiuga wow it's a blessing this morning. Thank you muno. Betty Kasarani wakiuga ni mamundu wa thi ndaiganagira. Asanti sana. John Kinyozi Master ugakiuga Juja Master twi hamwe muno. Asanti sana. Sheridwati ugakiuga thino kwario no nginya kaba kuhingira andu a thi matu. Thengiu muno Sheridwati. Teresia wa Maisha ugakiuga watho wa Musa no nginya uhinge. Thengiu muno.
Beti Kasarani ugakiuga ni magai ndugakire asanti sana gakiona Pastor Nyagiti Shibaito ugakiuga haleluya ni warathimwo asanti Beti Kasarani ugakiuga muruibara ni wenda tigira bara ciakwa ciothe Sheridwati ugakiuga kabaki foko kia mundu gukira kia Ngai woi Ngai tuigwire tha ucio ni mundu gwitwo Sheridwati asanti sana ekure mwena wa Kimbo thank you so much Akabebs Mary ugakiuga Ngai tuigwire tha thank you muno Mary Mera ugakiuga jabanio necio itop thiko ici woi Shiroka wa Kaido ugakiuga woi hau riu ri no gagitigiro hau Shiroka wa Kaido Nicodemus Kimathi ugakiuga I'm watching na ni ndarathimwo thengi muno Sheridwati ugakiuga tigagira Ngai bara ciaku wirute gutigira Ngai bara ciaku Martin Ngaro ugakiuga ni bara ciakwa ciothe ngukorwo ngitigira Ngai na ni ndarathimwo rucini rwa umuthi Teresia wa Maisha ugakiuga atiriri kioje kirumaga muhiuhia ucio mundu gwitwo Teresia wa Maish ugakiuga atiriri we mitambo-ini na ni warathimo Beti Kasarani ugakiuga Ngai ni wa kihoto asanti sana Sheridwati ugakiuga Dadi Ngai akurathime ni guturithia na kiugo kiega na gutuhe motaro na morutani mega thengio muno Danson Mwangi ugakiuga Mwathani Jesu arogocwo guku TRM Drive twi hamwe muno mitambo-ini thengio muno Danson Mwangi na gakiuga amen amen Shiroka wa Kaido ugakiuga woi Jehova ndugatunine na marakara ucio ni mundu gwitwo Shiroka wa Kaido ya woi Jehova ndugatunine na marakara Wambui wa Shege ugakiuga we mitambo-ini na ni waja na ufunuo mweru thengio muno Pastor Miracle Gashiri ugakiuga we Moro JWM we mitambo-ini thengio muno Pastor Miracle Gashiri we Moro JWM Beti Kasarani ugakiuga praise God Wanjikos gakiuga amen Sheridwati ugakiuga Ngai ndakare katho cihugure tunua twao agotucambia ni thengio muno Sheridwati ugakiuga we thiini wa tabarira ya kiugo kia muoyo tugiterefo ni Wanjiko wa Mbogo asanti sana Elizabeth Nyaguthie ugakiuga kiugo kiega makiria Penistang ugakiuga woi someni comment pia ni thengio muno mundu gwitwo Penistang we kuria Norway thank you so much Robin Wabui ugakiuga we mitambo-ini thengio muno muthuri mugi wa Buroti ugakiuga hapo ndipo naomba kuchaguliwa na Mungu thengio muno muthuri mugi wa Buroti asanti sana Purity Mugo we diaspora my sister nedakuona ugakiuga that's true Dadi ugakiuga watching live asanti sana Matanya Mwaura ugakiuga munene wa Yahudi wetagwo Nikodema athire kwe Jesu utuku akimwira Rabbi maundu maria wekite ni mamenyithetie ati umite kuri ithe witu thengio muno mundu gwitwo Matanya Mwaura Darius asanti sana Purity Mugo we diaspora ugakiuga more blessing asanti sana John Karioki wa Mbere ugakiuga we Nyandarua County twi mitambo muno thengio muno Purity Mugo ugakiuga watching live to listen to powerful sermon and teaching from my spiritual daddy Bishop Edward Moi a true chosen man of God thengio muno Purity Mugo Regina Thu ugakiuga we mitambo-ini asanti sana Benjamin Kimani ugakiuga amen amen na Nyuki ni warathimwo asanti sana David Githuka ugakiuga amen powerful message and Boroga kiuga amen asanti sana gakiona mundu gwitwo Margaret Kori ugakiuga Mungu tusamehe asanti sana John Karioki wa Mbere ugakiuga ukweli kabisa thank you so much Shiroka wa Kaido ugakiuga amen amen gakiona mundu gwitwo Sheridwati ugakiuga twi hamwe muno mitambo-ini John Karioki wa Mbere ugakiuga amen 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 thengio muno Kate Blessing ugakiuga kubarikiwa nayo good morning from Githogori 001 finest no ugakiuga we mitambo-ini no ugakiuga atiriri my mom Mary Jabi ajokageria ria tene Saturday tumuthikiriria we love you sana say hi to our spiritual mentor kiugo nikiajagirira when I let God fight my battles he has been so good to me I'm blessed sounding blessed to be part of Jesus Winner family late happy birthday to our dad Bishop Mwai and Uncle James Kiongo thegio muno mundu gwitwo Kate
blessing ni ndo wa ndumiriri ya Purity Mugo ugakiuga tuko pamoja sana hadi tamati. Trizex Msupo ugakiuga glory to most high God. Asante sana Sheridwati ugakiuga Jehova niwe muroi bara wa kugegania reke itu mutigagire bara cito ciothe na tutikahotwo onari. Thengio muno ni ndo wa ndumiriri ya Sheridwati. Tiger Tell the Salonis ugakiuga very true bara ciakwa ciothe de tigagira Ngai akandwira uraiga uratirorera wikure mwena wa Miguta Village. Asante sana Vishi ugakiuga tuned in. Asante sana Sheridwati ugakiuga Jabanio Diagaga na tihede ajia thengio muno Sheridwati. John Karioki wa mbere ugakiuga called, appointed and anointed by God. Asante sana Purity Mugo ugakiuga glorifying God for his great deed. Asante sana Shiroka wa Kaido ugakiuga wigithurai well represented. Asante sana John Karioki wa mbere ugakiuga we JWM All Jororok well represented. Thank you muno ka John Karioki wa mbere we kanitha-ini wa Jesus Winner Ministry mwena wa All Jororok. Asante sana Naomi Kamande ugakiuga powerful word. Asante sana Ruth Kamau ugakiuga we githurai 45 ni urathimetwo. Steve Nani ugakiuga very true. Asante sana Shiroka wa Kaido gagikonoro rege. Juliana Wambo ugakiuga very true. Elizabeth ugakiuga true Bishop. Asante sana Shiroka wa Kaido ugakiuga say hi to Daddy. Asante sana Sheridwati ugakiuga truest Daddy. Thank you so much. Modogo itoa Muel Gift ugakiuga Prophet Bishop Edward the general overseer is the Samuel of this generation. Thank you muno modogo itoa Muel Gift ugakiuga Prophet Bishop Edward Mwai the general overseer is the Samuel of this generation. Thank you so much modogo itoa Muel Gift. Sylvia Ngugi ugakiuga tuned. Shiroka wa Kaido ugakiuga deep revelation. Asante sana Mose wapi ugakiuga following wikura Nairobi Saika. Asante sana Matanya Mwaura ugakiuga blood covenant between the two. Terry Mwihaki ugakiuga following na nidara dhimeka. Asante sana Davinsky Gitosho ugakiuga sure. Juliana Wambo ugakiuga watching. Purity Mugo ugakiuga following. Asante sana Naomi Kamande ugakiuga neguo. Asante sana Kabebs Mary ugakiuga neguo mane warathimo. Dadson Mwangi ugakiuga haudadi waria matheri. Asante sana Sheridwati ugakiuga titago ko Kiheo TV kumagwo. Thengio muno Grace Wanjiko ugakiuga kabisa kafako motigira bara ciothe. Habs wa Kitengera ugakiuga twi hamwe muno ndi haha muthuru wa thoko. Asante sana mudogo ito Habs wa Kitengera. Beti Kasarani ugakiuga atiriri ni bara cia kuritigagira Ngai. Robin wa Mbui ugakiuga we mitambo-ini. Purity Mugo ugakiuga hallelujah for powerful sermon and teaching from my spiritual dad Bishop Edward Mwai. John Karioki wa mbere ugakiuga watching way JWM All Jororok. Asante sana Ann Mugaka ugakiuga present ugakiuga we mitambo-ini na ni warathimo. Asante sana John Karioki wa mbere we JWM All Jororok ugakiuga ni warathimo. Asante Shiroka wa Kaido ugakiuga don't touch the anointed one. Thengio muno Shiroka wa Kaido. Naomi Kamande ugakiuga don't touch the anointed one no ugakiuga neguo madadi twarathimwo. Esther Nyamunya ugakiuga sure. Pastor David Maina ugakiuga following. Asante sana Shiroka wa Kaido ugakiuga we Githurai Kimbo well represented. Nancy Bushi ugakiuga we diaspora tunde sana mwiroreri wa Kiheo TV. Jetekeria ngorwo ngithie guthoma iria ci mwena wa YouTube ya Kiheo TV no ririkane ati wina kanya ga guthie na mbere na kwandika ndumiriri ici mwena wa Facebook ya Kiheo TV no ukorwo gitwandikira na wabio subscribe channel ya Kiheo TV. Oho mwena wa YouTube ya Kiheo TV no ukorwo gitwandikira na oho app ya Kiugo kia Muoyo onaho no ukorwo ugitwandikira mwiroreri wa Kiheo TV na nitugukorwo tukiamukira ndumiriri icio ciothe mwiroreri wa Kiheo TV. No ririkane ati ndumiriri ya muthenya wa umuthi yuma atiriri tigagira Ngai bara ciaku na twagikorwo tugithoma kuma Thaburi 109 kwambiriria o hau muhari wa 1 o nginyagia wa 20. Inde-ini njitikiria ngorwo ngirora ndumiriri cia YouTube ya Kiheo TV na ngakiona ndumiriri ni nyingi makiria Sheridwati ugakiuga we thiini wa tabarira ya Kiugo kia Muoyo tugiterefo ni Philisburg. Asante sana no ugakiuga greetings to my spiritual daddy Bishop Edward Moi and the entire JWM pastoral team. Sheridwati ugakiuga tell a friend to tell a friend. Kiugo kia Muoyo is streaming live. Shiruka wa
Kaido ugakiuga hallelujah hallelujah na ugakiuga say hi to my spiritual daddy ugakiuga at Kiheo TV the best ever. Asante sana Eric Sharon ugakiuga JWM family ugakiuga kafa kwa barario hado ha teri okurege. Asante sana Eric, thank you so much. Jedida Kafura ugakiuga greetings, praise God, I'm tuned ready to hear from the Lord. Asante sana Jedida Kafura, asante sana ugakiuga terere we mitaboine na niwetereire kuigwa kuma kuri Ngai. Asante sana Jedida Kafuroga kiwa sure pastor, hapo ni ukweli kabisa, thank you so much. Sheridwati ugakiuga andu aige the matire ngatho marihaga maundu mega na oru na makariha wendo na ruthuro. Thank you muno Sheridwati. Shiroka wa Kaido ugakiuga amen. Purity Mogo ugakiuga powerful teaching from my spiritual dad Bishop Edward Mwai. Asante sana na ugakiuga tuned in na ni urathimitwo rucini rwa umuthi. Shiko CN ugakiuga watching and happy belated birthday to twins Apostle and Pastor Mwai. Thank you muno mundu wetwa Shiko CN. Thank you muno Jedida Kafuro ugakiuga wow, I'm learning something. Thank you muno Margaret Kori ugakiuga amen amen no ugakiuga nima thank you fafa wito ni thank you muno Jedida Kafuro ugakiuga atiriri nitugutia maguta woi mwathani tuigwire tha. Thank you muno Jedida Kafura ugakiuga woi Ngai tuteithia gutia maguta haha hena githomo kinene makiria. Iyo ni ndumiriri kuma kuri Jedida Kafura akiona mundu gwetwo Sheridwati ugakiuga Ngai tuteithia gutia maguta maku. Thank you muno. Gakiona mundu gwetwo Jedida Kafura ugakiuga asanti dadi kwa kutumika na Mungu kutuelimisha. Thank you muno Cyrus Karemi ugakiuga amen amen. Gakiona mundu gwetwo Mutinda Mailu ugakiuga thanks our spiritual dad, hiyo mawaidha imenijenga sana. Hiyo ni ndumiriri kuma kuri Mutinda Mailu, thank you so much. Gakiona Jedida Kafuro ugakiuga amen amen. Ugakiuga kweli pastor wanavanga laana kama nguo. Thank you muno. Na gakiona mundu gwetwo Mutinda Mairu ugakiuga atiriri na ni kweli mabaya unaongelelea mwenzako lazima siku moja yatakurudia. Thank you muno mundu gwetwo Mutinda Mairu. Asante sana Jedida Kafura ugakiuga amen amen. Sheridwati ugakiuga shalom shalom. Bridget Gina ugakiuga barikiwa sana mtumishi wa Mungu, nimebarikiwa sana asubuhi ya leo. Ndiye tena mbere na kuoya ndumiriri cia kumwiroreri wa Kiheo TV na ihinda-ini riri njitikiria ngorwo ngithie mwena wa Facebook ya Kiheo TV hari uguo haimana post ya Bishop Edward Mwai na nigetha ngorwo ngithie na mbere na kurora ndumiriri ciaku thie na mbere na kwaraniria na ithuĩ mwiroreri wa Kiheo TV. Lawrence Kungu Kihanya urakiuga I love daddy cause he speaks the pure truth. Thank you muno Lawrence Kungu Kihanya. Gakiona mundu gwetwa Kate Blessing ugakiuga kubarikiwa nayo. Asante sana David Gethuka ugakiuga nimebarikiwa nikiwa upande wa Lanet na Kuru City. Thank you so much. Sheridwati ugakiuga wajikwa bogora thimo muno gakiuga amen amen. Samkushu ugakiuga we mitaboine. Martin Ngaro ugakiuga watching na ni warathimo muno ugakiuga ni uritigagira Ngai bara ciaku thiete na mbere na kuoya ndumiriri ciaku irio thiete na mbere na kwaraniria nacio na ithuĩ mwiroreri wa Kiheo TV. And Purity Mogo ugakiuga good morning Phyllis Bogo tunde sana. Thank you muno Paul Wandimi ugakiuga amen amen. Nyahururu Jesus Winner Ministry twe mitaboine. Thank you muno Rose Wanjiko ugakiuga amen amen. Pastor Timothy Gashau ugakiuga we mitaboine. Purity Mogo ugakiuga present tu sana na ni urathimitwo. Shiroka wa Kaido ugakiuga good morning gakiuga good morning to you. Tabi blessed ugakiuga amen amen. Sheridwati ugakiuga greetings to my spiritual daddy Bishop Edward Mwai and the entire JWM pastoral team. Asante sana ugakiuga we thini wa tafarira ya kiugo kia muoyo amen amen. Erija Kimani wa Kadara ugakiuga we Kadara Muranga twe mitaboine muno. Naomi Best ugakiuga good morning gakiuga good morning to you gakiuga amen amen. Malaysia's Tesh ugakiuga atiriri locked in kama kawa good morning gakiuga good morning to you. Tabi blessed ugakiuga keep up the good work. Erija Kimani wa Kadara ugakiuga watching from Kandara Muranga. Asante sana Sheridwati ugakiuga ne madadi tenda wema nenda zako todo adwathi ono gimeka wega gukwaria no ginya megukwaria. Thank you muno. Tabi blessed ugakiuga we wete ithia estate
Twe hamwe muno mitambo-ini. Thank you Anastasia Waguyu gakiwa good morning. Very true daddy, asante sana. Sheri Duati gakiwa ni wega gutia maguta ma mundu uria Ngai ambararetie tondu Ngai ahuthagira mundu akurute thina-ini na nigetha ukinye ikinya riu ringi muturire-ini waku. Thank you muno Sheri Duati. Be blessed ugakiuga watching, asante sana. Taiga Tell the Salonist ugakiuga tuned in at Mogota Village wajikwa boga farafara ya kuma kuma Githunguri ugithie Ruiru neko nina family citu ye matereba mukorwo na wigiririki. Asante sana riria muragikua andu riria murahuthira farafara icio. Thengio muno. Peter Gathonjia Karangi ugakiuga good morning. That's great, asante sana. Paris Maina ugakiuga good morning. Waithira Njoroge Generator ugakiuga we Doha Katal good morning. Rose wa Shadrack ugakiuga powerful message. God bless you my spiritual father. Grace Gesho ugakiuga we Moro Jesus Winner Ministry well represented. Domereri ne nyingi muno. Sebastian Nduru njetekeria tugorwo tuongigweta ritwa tu Jogona Anthony, Grace Gesho, Daniel Jogu, keep up the good work. Joyce Kafuru, Jean Rose Kanyi, Peter Gumo Gashosho, Grace Gesho rege, Esther Nyamunyamu agakiona Joyce Mwangi, Martin Ngaru asante sana. Purity Shiro, thank you so much. Rose wa Shadrack asante sana. Peter Gumo Gashosho gatagati ka ndumiriri nyingi muno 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 mwiroreri wa Kiheo TV mwakoro mugituma uririkane atiriri tafarira eno ni o muthenya wa Jumamothi kwambiriria thaa 2 o ginya mathaa ine maya mathaa 4:30 na nijui ni turi koragwo tukirathimo makiria na ni undu wawe ungikorwo hihi urakorire tafarira eno yambiriirie ri na no wende gukorwo ukimenya tafarira icio ingi ciari hau kabere tukiambiriria ciahanaga atiri oya thimo yaku ndenda ukorwo ukigwatira app ya Kiugo Kia Muoyo. Oya thimo yaku igira thini wa app ya Kiheo the Chrome ukorwo kiandika kiheotv.co.ke. oya thimo yaku uthie harehe app ya Chrome wandike kiheotv.co.ke na ni ukurehero button ya install. Hihinya button iyo na nigetha ukorwo kigwatira app ya Kiugo Kia Muoyo thini wa thimo yaku. Nigetha cia mwanya mwiroreri wa Kiheo TV hariwe batuma ndumiriri ciaku kuria mwena wa YouTube ya Kiheo TV uko mwena wa app ya Kiugo Kia Muoyo ona cio ndumiriri no twaciamukira mwena wa Facebook live. Ni ngatho cia mwanya Ngai wa muoyo aromurathima na mwike maundu ma utugi. Ndumiriri ciaku ciuria ciaku ciothe ni gukorwo igikinyira Bishop na ni gukorwo ugicokerio kana ni gukorwo ugicokerio tukiambiriria tafarira hindi wengi. Ngai wa muoyo aromurathima na mwike maundu ma utugi. Nie njitagwo Wanjiko wa Mbogo. Ino ni ceceni